Jehovah no hotawo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Kiwo kiroiga Gotire mote Wabara Uthondeketo Igoro liakwa Ukahotana Moro ibara Doira mbareno Negeretie Negeretie mone Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Nenewaita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Nenemeto Monene waita Newende hokera Kwehokera mode Chama yaita Na uge waku Thuingi woka Na njira imwe Ugacihurunja Na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwehokera mode Chama yaita Ithetiwengai Ugaruranagia Metha ciatho Ugacihura Igacikimanĩrwo Nĩ nduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie
kwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ, na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu, ndatuĩrĩirwo ndĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesũ ngĩgũkaĩra, Jesũ ngĩkũrĩrĩra, Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria ndothe magĩkira. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ rĩrĩa warĩ thĩ wareheirwo mũtumia, wakorirwo agĩtharia, ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria, ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigua ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe, mũtumia ona ũguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩona ũguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo ũkĩharĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete.
thengia muno tugwitia kirekiriro kieru Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Awa muthingu hindi ria tugukomete Mwathani, Baba ndunareka tuhindikanio ni nduma muthamaki munene, ndunareka tuhindikanio muthamaki wa muoyo ni gikuo Ngai, tondu gikuo kihananagio na nduma muthamaki wa muoyo. Watuiguirira tha tu na waturokeria njigua rucini. Uguo niguo Isaia araugire ati ni agucokeria ngatho ni kumurokeria njigua rucini. Thengio Mwathani waturokeria njigua Ngai, aramu ya matu-ini iria utwikiragira Ngai wa matu-ini. Tumenya ni gukiire twarahuke muthamaki wa muoyo. Ni tuoy aramu yaku ya matu-ini ni ya mwanya na ni ya magegania Ngai, ni tondu ni wikiragira nginya nyoni Jehova Ngai wa aria mari muoyo ikaroka gukuinira na tugambo twacio rucini Mwathani, igakuinira muthamaki wa thamaki ikenete Ngai wa aria mari muoyo. Na ithuĩ aramu yaku yatukinyirira Baba tukarahuka Ngai, tukamenya ni watuhe mweke ungi Mwathani wa gugutungatira Ngai ithe witu wa matu-ini, tondu undu uria turi naguo ihinda riri Baba ni gugutungatira Mwathani. Undu uria turi naguo muthamaki wa riri ni gugukenia Ngai. Undu uria turi naguo ni kuhoya gutwarana nawe Mwathani. Undu uria turi naguo ni kuhoya kuiguirirwo tha niwe Ngai. Tha ciaku Baba iria cia mwanya wiguagira ndungata ciaku Mwathani, ugatwaranaga nao mari weru-ini muthamaki wa riri, ugatwaranaga nao riria marambataire muthamaki wa Isiraeli, ugatwaranaga nao riria mokirite munene wa nene, ugatwaranaga nao na riria makomete muthinjiri munene. Ithe witu wa matu-ini njigua ino wikiraga mundu kigongona kia matu-ini. Thengio tondu ni watume tukinyirire Mwathani, twagia na kumenya na twagia na gutaukirwo ati ni njigua ya mwanya, ni aramu yaku ya mwanya wikirire kuma matu-ini. We kigongona githeru, kigongona kia mucio wa matu-ini, we uyuritwo ni utheru ukayurwo ni uthingu Ngai. Gutari Ngai ungi uhana tawe muthamaki wa Isiraeli, ati ona hindi iria turugamite mbere-ini yaku muthamaki wa riri, tutihotaga gwitiria hinya waku Ngai, tutihotaga gwitiria wega waku kigongona kia matu-ini, tutihotaga gwitiria utheri waku muthamaki wa muoyo, tutihotaga gwitiria nginya roho waku muthamaki wa Isiraeli, tutihotaga gwitiria Ngai wa aria mari muoyo, tondu tuguthaguthire Mwathani wa matu-ini, watuma tuigue aramu yaku kigongona kia riri. Thengio ni gutuma matu maitu mage kuhingana muthamaki. Thengio ni tha nyingi iria utuiguireire Jehova Ngai wa aria mari muoyo, watucokia waturokia nyumba-ini yaku muthamaki. Kuu nikuo maguru maitu marugamite muriithi mwega, tugigucokeria ngatho na tugiguthathaia muno, tondu wewe mwihokeku kigongona kia riri. Thayo wothe umanaga na kuri we ni waku, inya wothe umanaga na kuri we ni waku Ngai, uhotani wothe umanaga na kuri we muthamaki munene, urui wa mbara wothe umanaga na kuri we Ngai wa Isiraeli. Twahoya twinyihitie mbere-ini yaku Jehova, ati tha ciaku itwarire metha muthamaki wa riri, turire metha-ini yaku kigongona kia matu-ini. Ni waragira Jehova Ngai ithe witu wa matu-ini, ndungata ciaku metha Mwathani ikaria uria ukwenda Ngai wakwa. Nikio ndirakwenyiria rucini ruru rwa umuthi, nikio ndirakuhoya rucini ruru rwa umuthi, nikio ndirakwambararia rucini ruru rwa umuthi. Ni iguru ria kumenya ati Ngai we uturaga tene na tene, kigongona githeru, kigongona kia mucio wa matu-ini. Wale kuona ule kuona gutura ule ku Ngai, we kiambiriria kirekero na gitagati Mwathani, nduri mwisho muthamaki wa thamaki kigongona kia riri. We uinamagirĩrwo ni araika ngiri tangigereka Mũrungu mwene hinya wothe,
Wewe inamagererwo ni athuri 24 Mũrungu mwene hinya wothe. Wewe uthathayagio ni ciũmbe iria inya imuoyo kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ Ngai wa matu-inĩ. Wewe mwega na mwĩhokeku na mũtugi na mũigua tha. We mũnene na we mwega Ngai wa matu-inĩ. Rĩrĩa tũraingĩrire thĩinĩ wa hema yaku Mwathi wakwa, ũragĩire na ithuĩ Jehova Ngai. Mũthenya wa mbere kĩgongona gĩtheru, mũthenya wa kerĩ kĩgongona gĩtheru, mũthenya wa gatatũ kĩgongona gĩtheru, ona mũthenya wa kana kĩgongona gĩtheru. Twĩ mũthenya-inĩ wa kana mũthamaki wa muoyo, tũhoya kũrathimwo nĩwe, tũhoya gũtwarwo nĩwe, tũhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, tũhoya kũmenyithio njĩra ciaku ũrĩa ihana na ũrĩa itariĩ mũthamaki. Tondũ tũrĩ andũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo, watũkũmbanirie na ndaka Jehova Ngai, ũgĩcoka ũkĩhuhĩrĩria mĩhũmũ mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Awa mũthingu Ngai wa arĩa marĩ muoyo kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ ũrĩa ũtangĩhota kwĩgoca, nĩ tondũ ũrĩa ũtangĩhota kwĩhunjia, nĩ tondũ ũrĩa ũtangĩhota gwĩthathaiya, nĩ tondũ ũrĩa ũtangĩhota mũthamaki. No Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ũkĩrora Baba, ũgĩtũiguĩra tha tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũkĩruta mũndũ kũrĩa ũmũrutĩte Mwathani. Amũkĩra rũgoco Ngai wa matu-inĩ, nĩ kũrĩa ũtũrutĩte Jehova Ngai. Tũtiĩriganĩrwo mũthamaki wa riri, tũtiĩriganĩrwo kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtiĩriganĩrwo kĩgongona kĩna riri. Haleluya, tũtiĩriganĩrwo nĩ kũrĩa ũtũrutĩte Mwathani. Tũgĩthoma tũthomaga maandĩko, tũkaigua Daudi akĩrwo ndakanariganĩrwo kũrĩa wamũrutire ciugo-inĩ cia ng'ondu. Ona ithuĩ Baba ũtũrutĩte ona makĩria ciugo-inĩ cia ng'ondu. Kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, mĩciĩ ĩtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro, mĩciĩ ĩtarĩ mĩoko, mĩciĩ ĩtoĩkaine, mĩciĩ ĩtaiguĩkanĩte. Awa mũthingu ũkĩhuhĩrĩria mĩhũmũ yaku, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũgĩcomoka Baba witũ Jehova Ngai na ũmbi waku Mwathi wa thayũ. Nĩkĩo Jehova twĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ Ngai tũgĩgũthathaiya, rũcinĩ rũrũ Ngai tũgĩgũcokeria ngatho, rũcinĩ rũrũ tũgĩgũtĩĩa na ũtĩi wa matu-inĩ. Haleluya, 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 haleluya. Ĩtĩkĩra kĩgongona gĩtheru, ĩtĩkĩra kĩgongona kĩa riri, ĩtĩkĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ igũrũ rĩaku Ngai wa arĩa marĩ muoyo. O igũrũ rĩrĩ rĩa gatatũ Ngai wakwa, gũtarĩ mũndũ ũrĩ wakinya kũu Ngai, o tiga mũrũguo ũrĩa waimire na agĩcoka kuo. Twagũthathaiya mũno Baba, twagũtĩĩa mũno Ngai, twakwambararia mũno. Twĩna ndungata ciaku Jehova Ngai, awa mũthingu cia athuri, twĩna ndungata ciaku cia atumia, twĩna ndungata ciaku cia anake, twĩna ndungata ciaku cia airĩtu. Haleluya, oh haleluya, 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 oh haleluya, oh haleluya, haleluya. Twagũthathaiya mũno Jehova Ngai, twakũgoca mũno rũcinĩ rũrũ. Awa mũthingu nĩ rũcinĩ rwa magegania, nĩ rũcinĩ rwa mwanya Jehova. Mathaithana maitũ marogũkinyĩrĩra, mathaithana maitũ ũromaigua, mathaithana maitũ mũthamaki wa thayũ marogwa mbere-inĩ yaku Ngai wakwa, gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthĩnjĩri, gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩiyũrĩtwo nĩ hinya, gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai kĩiyũrĩtwo nĩ wĩhokeku. Haleluya, oh haleluya.
Oh hallelujah. Oh hallelujah. Thairio tuiguĩrĩire mwathi wa thayũ atĩ nĩgetha tũthengerere gĩtĩ gĩaku twĩ gũkũ thĩ matu-inĩ abana githĩ ti gũtuoya ũtuoyete kĩndaheana ũthingu waku no githĩ ti gũtuoya ũtuoyete hawa kĩndaheana ũtheri waku aya githĩ ti gũtuoya ũtuoyete kĩndaheana mayaku ũgatuoya ũgatũkinyia gĩtĩ-inĩ gĩaku. Oh hallelujah. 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 Hallelujah. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Mwathani. Oh gĩtithekagĩrĩrwo Ngai wakwa. Hallelujah, hallelujah. Nĩ mũndũ wĩna ũthĩ gĩtithekagĩrĩrwo Baba, nĩ mũndũ wĩna mehia gĩtithekagĩrĩrwo nĩ mũndũ mũthaũ. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai wakwa.
marurume makaruruma kuria kwenda muthĩnjari ona kwa muthamaki wa matu-inĩ na ithuĩ Jehova Ngai nĩ ũtwamũrĩte ũgatũthura nĩguo twenda tu Ngai wakwa mũthenya wa ũmũthĩ twagũthaitha mũno twagũthaitha mũno twagũthaitha mũno twagũthaitha mũno ũtũtungatĩre na ũtungata wa ũmũthĩ ũtũrĩithie na ũrĩithio wa ũmũthĩ ũtũhe tha cia ũmũthĩ ũtũhe ũhoti wa ũmũthĩ ũhe hinya wa ũmũthĩ tondũ hinya nĩ waku we mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene we mũnene wa nene we kĩhoti matharu wa Jakubu Ngai wa igũrũ we mũtheru we mũtheru mũthamaki Ngai wa igũrũ we mũtheru we mũtheru Mũrungu Ngai wa igũrũ we mũtheru mwene hinya Ngai wa igũrũ we mũtheru gũtirĩ na ũtheru ũngĩ ta waku haleluya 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 ĩtĩkĩra nĩ twagũthaitha ũtheru waku mũnini Baba ũharũrũkie kĩgongona-inĩ ũtherie athuri aya Jehova mathere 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 haleluya atumia mathere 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 matherio nĩwe Baba airĩtu mathere mathere matherio nĩwe Ngai anake mathere mathere matherio nĩwe Baba ndungata ciaku Jehova Jireh ithere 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 Ngai ũraigire ndũnyuanagĩra na ndaimono gĩkombe kĩmwe ũraigire ndũtũraga nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra awa mũthingu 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 tũkinyĩrie wega waku kĩgongona-inĩ Ngai wa Isiraeli tũkinyĩrie wega waku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ ciaku twĩtĩkĩrĩke nja-inĩ ciaku twĩtĩkĩrĩke harĩa ũrarutĩra wĩra o mũndũ nĩ atumũra kanua gake oĩ gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai oĩ gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri oĩ gwĩtĩkĩrĩka nyũmba-inĩ ya Ngai o mũndũ nĩ atumũra kanua gake oĩ gwĩtĩkĩrĩka Mwathani mũnene na mũtugi na mũiguana ũratwarĩirie Jehova Ngai kũhĩtũkĩra Bishop Rachel Wangari Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo mwathi wakwa ũratwĩra mũndũ onanie kĩo gĩa kuonania nĩ mwĩtĩkĩrĩku twahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ twahoya gwĩtĩkĩrĩka nja-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ twahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩ we mũthamaki wa riri nyũmba-inĩ yaku Ngai ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩtwakũgoca mũno Mwathani twagũtĩĩa mũno Mũrungu nĩtwagũthathaiya mũno Mũrĩithi mũnene marĩtwa marĩa mothe mathaka nĩ maku haleluya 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 nĩtwakwambararia nĩtwagũthathaiya nĩtwakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ rwerũ tũkĩmenya Ngai nĩũgũkorwo hamwe na ithuĩ ti tondũ wa kũmenya gũthaithana ti tondũ wa kũmenya kũhoya ti tondũ wa kũmenya gwĩtana ti tondũ wa kũmenya Ngai witũ no nĩ tha ciaku Baba tha ciaku nĩ cia mwanya tha ciaku nĩ cia magegania tha ciaku nĩ cia kwĩnyihĩrio ũmũthĩ mũthĩnjĩri mũnene nĩ mũthenya wa kana Mũrungu mwega nĩ kũrĩ na namba 4 kĩgongona kĩa matu-inĩ maandĩko marĩa maigaga mĩenene ĩrĩa yumaga huho nĩ kũrĩ na mĩenene ĩrĩa yumaga huho Ngai wa Isiraeli twekana-inĩ gaku Baba haleluya haleluya
turirikane tumuthĩnjĩri twĩkanaine gaku Ngai. Twathoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, nĩtũiguaga mũthamaki atĩ Shadrach, Meshach na Abednego maikirio mwaki-inĩ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa ũira waku. Mũthamaki agĩthiĩ gũcothereria, onire marĩ ana na maikĩtie atatũ. Haleluya, haleluya, haleluya. Mũrũ wa mũndũ agĩkorwo arĩ gatagatĩ-inĩ kao, tũkona kana gaku Ngai wakwa gagĩtoria mwaki, tũkona kana gaku Jehova gagĩtoria makũmbĩ, tũkona kana gaku Ngai gagĩtoria mwĩgogomo. Haleluya, twĩkanaine gaku Ngai, twĩkanaine gaku Jehova Ngai wa muoyo. Ũrĩ na ciũmbe inya iria i muoyo thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthĩnjĩri na kĩama. Ciũmbe inya iria i muoyo iyo igĩgũthathaiya Mwathani wa matu-inĩ, twĩkanaine gaku Ngai. Ndũkareke tũrigĩrĩrwo nĩ ũrĩa ũreka, ndũkareke tũrigĩrĩrwo Ngai wa matu-inĩ nĩ wĩra ũrĩa ũraruta ũmũthĩ. Ndũkareke tũrigĩrĩrwo mũthĩnjĩri, nĩtwagũthathaiya na nĩtwakwambararia, nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwakwenyeria, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ mwĩhokeku, wĩ mũtheru, wĩ mũthingu, wĩ mũiguana, wĩ mũnene, wĩ mwega, wĩ mũtũgĩru, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega mĩtũrĩre-inĩ itũ, wĩ mwega Ngai witũ, ona mĩgambo-inĩ itũ Jehova. Wĩ mwega Ngai wa muoyo, kĩgongona kĩa matu-inĩ harĩ ndungata ciaku Baba iria cirĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega kũrĩ arĩa marerorera Ngai wa matu-inĩ. Wĩ mwega kũrĩ o mũthamaki, wĩ mwega kũrĩ arĩa me mĩciĩ. Wĩ mwega mũthĩnjĩri mwega, wĩ mwega Ngai wa muoyo, ona kũrĩ arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ. Wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega kĩgongona. Wega waku Ngai rĩ, na githĩ tiguo ũrerire Musa aiganwo nĩ wega waku Ngai. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Wega waku Mũrungu, ithe noguo ũrerire Paulo aiganwo nĩguo Jehova Ngai. Wega waku nĩ wa magegania, wega waku nĩ wa mwanya, wega waku nĩ wa kwĩhokwo, wega waku nĩ wa gũtũũra, wega waku nĩ wa tene na tene. Twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, haleluya, oh haleluya, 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 oh haleluya. Wega waku Ngai nĩguo ũraiganire Jakubu mwathi wakwa rĩrĩa arakomire Ngai wa matu-inĩ. Aroya ihiga rĩatirana rĩa Jehova, arona kĩoneki ararota Mũrungu, ngathĩ ĩturumĩte matu-inĩ na gaturuma thĩ, aronaga araika makĩambatĩrĩra. Oh haleluya, ona magĩikũrũkagĩra mũthamaki. Twahoya, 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 twahoya. Araika aku Ngai wa matu-inĩ maikũrũkĩrĩra gũkũ nyũmba yaku Ngai, makĩambatagĩrĩra mũthamaki, na nĩgetha na ithuĩ tuge ta ũrĩa Jakubu oigire atĩ hatingĩhĩtia gũkorwo nĩ itoonyero rĩa matu-inĩ. Oh haleluya, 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 haleluya.
tiketia gũkorwo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nĩyo njĩra ya gĩtwari Ngai wa matu-inĩ ya gũka gũkinya kũrĩ we Baba. We mũnene, we mũtheru, we mũthamaki, we mũthingu, we mũiguatha, Ngai wa igũrũ, we mũhoti mũnene wa nene, we mwene tha, we mwene riri, we mwene ũhotani, we mwene riri, we mwene ũũgĩ Ngai, we mwene ũmenyo Baba. Ũũgĩ Ngai ndũrerekagĩrĩria kũrĩa ũkwenda. Tũiguĩre tha, twĩra moko maku, tũiguĩre tha, twĩ rĩũmba rĩaku Ngai, tũiguĩre tha, twĩ harĩa ũrarutĩra wĩra, tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha Mwathani. Maithori maitũ matingĩingĩrĩrĩka. Mwathani atũgũkwĩra ũrĩa we mwega na ũrĩa tũkwendete Mũthamaki. Maithori maitũ matingĩingĩrĩrĩka gũgũtũgĩria Baba, gũgũthathaiya Jehova, gũgũthathaiya Mũthamaki. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwaya gũkorwo maithori maitũ nĩ gĩthima Ngai gĩa gũtũtheria Baba. Kwaya gũkorwo nĩ gĩthima gĩa gũtũma Roho waku Ngai akare thĩinĩ witũ. Ĩtĩkĩrĩke, ĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twakwambararia, twagũtĩĩa, twakwĩnyihĩria, twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai we mũtheru, Ngai we mũnene, Ngai nĩ ũrĩ hinya, Ngai nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai we mwega, Ngai nĩ tũkwendete. Harĩa ũtũmĩte tũkũmenye Baba nĩ tũkũmenyete, harĩa tũtakũmenyete no twetereire atĩ Baba no ũgũtũma tũkũmenye mũthĩnjĩri mwega. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tha ciaku na wega waku Mũthamaki, wĩhokeku waku Ngai no igũkorwo hamwe na ithuĩ. Mwathani wa muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nyĩmbo igũgũthathaiya Ithe witũ, nyĩmbo ũkũgocwo nacio mũthĩnjĩri, kiugo gĩkũheanwo Baba gĩtuĩke ũguni Mwathani, kiumĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthĩnjĩri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya, twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, kũrĩa ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya na kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Nĩ kwenda tũthome maandĩko tũgĩthiaga na mbere na gũkorwo twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngwenda tũthome maandĩko na arĩa me thutha ndamũthaitha, ndamũhoya mwĩtĩkĩre gũkuhĩrĩria na gũkũ mbere. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1 kĩambĩrĩria 1 maandĩko thĩinĩ wa Jeremia makenagia ngoro yakwa na makaguna ngoro yakwa, na nĩ Ngai ũkoragwo akĩarĩria andũ ake, akaiga atĩ cũcũ wa njoka na mũrwaru na thũngũrũrũ nĩ cimenyaga nginya mahinda ma gũthama, no andũ a Ngai matirĩ hĩndĩ mamenyaga mahinda. Kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga atĩ nginya ndigiri nĩ oĩ mũharatĩ ũrĩa ĩkĩragĩrwo irio, no andũ a Ngai matimenyaga. Na mũthenya wa ũmũthĩ o tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai, nĩ ngwenda tũgĩe na kũmenya na gũkũrana atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ambĩrĩirie kũmba thĩ, ambĩrĩirie
na ungithoma maandiko thiini wa kiambiriria mwene ukuigua na arutire wira thiko 6 na ya 7 akihuruka. Na ithuĩ tondũ Ngai atũmbĩte na mũhiano wake, na atũmbĩte na mũhiano wake tondũ nĩ kwĩra erire maranĩirie na Jesu Kristo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 2 atĩ nĩ tũmbei mũndũ ũhanaine na ithuĩ, atũmbĩte ta mũhiano wake, atũmbĩte nĩgetha tũmũgoce, tũmũthathaie, tũmwambararie na tũmũkumie. Nĩ harĩ wĩra ũrĩa warutirwo mũthenya wa mbere, wathoma kĩambĩrĩria 1 nĩ ũkũigua. Nĩ harĩ mũthenya ũrĩa warutirwo mũthenya wa kerĩ, ona wathoma nĩ ũkũigua o kĩambĩrĩria 1. He wĩra ũrĩa warutirwo mũthenya wa gatatũ nĩ Ngai, ona he mũthenya ũrĩa warutirwo mũthenya wa kana. Na ngwenda tũingĩre verse 14 nĩgetha twĩone harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana. Na mũririkane wega atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa rũthingo rwa Jeriko rwarĩkagia gũthiũrũrũkwo, rwathiũrũrũkirwo thikũ ya mbere, harĩ o ũrĩa mekaga ũngĩthoma maandĩko mau nĩ ũkũigua, rũgĩthiũrũrũkwo thikũ ya kerĩ, thikũ ya gatatũ, thikũ ya kana, thikũ ya gatano nginyagia thikũ ya 7, rũthingo rũu rũkĩmomoka. Na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũthenya wa kana nĩguo gatagatĩ ka mĩthenya ĩno 3 ĩhĩtũkĩte na gatagatĩ ka mĩthenya ĩno 3 ĩtigarĩte. Kwoguo gatagatĩ-inĩ gaka rĩ, mũndũ no ende gũcoka na thutha, na mũndũ no ende gũthiĩ na gũkũ mbere, na thikũ ya kana ĩgakorwo ĩrũgamĩte gatagatĩ. Kwoguo thikũ ya kana nĩwe hakanĩtie thikũ 3 cia kũrĩkia, na nĩwe hakanĩtie thikũ 3 cia kwambĩrĩria. Nĩ tũkinyire hau? Nĩ tũkinyire? Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe imũrĩ mũtambũrũko-inĩ ũcio wa matu mairũ ma igũrũ cia kwamũrania mũthenya na ũtukũ, nacio ituĩke imenyithia cia maũndũ na cia mahinda na cia matukũ ma mĩaka na mĩaka. Ningĩ ituĩke imũrĩ mũtambũrũko-inĩ ũcio wa matu mairũ ma igũrũ cia gũtũmaga thĩ ĩgĩe na ũtheri, gũgĩtuĩka o ũguo. Kwoguo Ngai nĩ aigire na kiugo gĩake, akiuga nĩ kũgĩe imũrĩ, tondũ nĩ mũtambũrũko wa matukũ arĩ. Mũtambũrũko ũcio wa matu mairũ nĩguo warĩ kuo. Ngai no kuga tu oigire, ti kũmba ombire, nĩ kuga oigire, tondũ mũndũ tu nowe ombire na moko make. Na nĩkĩo twĩ haha tũtigithũkanĩtio na imũrĩ, tũgatigithũkanio na njũĩ, tũgatigithũkanio na maria, tũgatigithũkanio na ũtukũ, tũgatigithũkanio na mũthenya, tondũ twĩ mũhiano wa Ngai. Ngai akiuga kũgĩe ũtheri, aigire kũgĩe imũrĩ. Na imũrĩ ici rĩ, nĩ cia kwamũrania. Ũtheri ũcio wamũranie mũthenya na wamũranie ũtukũ, na kwoguo twĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na cikoragwo cikĩmenyithia kĩa maũndũ ma mahinda, ona mĩthenya, ona mĩaka. Na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkĩte twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kana, twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, tũmenye wega na tũtaũkĩrwo wega atĩ nĩkĩ kĩagĩire kuo, nĩkĩ Ngai aririe akiuga kĩgĩa kuo mũthenya wa kana, nĩgetha kũgĩage na kĩmenyithia kĩa mahinda, kĩa mĩthenya, kĩa matukũ, ona gwata kĩa mĩaka. Na hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũgĩkena mũno nĩ tondũ wa Ngai, rũcinĩ rũrũ imũrĩ ici arĩkirie kuga cigĩe, na imũrĩ ici kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ, ningĩ ituĩke
imure mutamburuko-ini ucio wa matu mairu ma iguru cia gutumaga thi igie na utheri gugituika o uguo. Ngai akiumba imure iria igiri nene, kimure kiria kinene gukira kiria kingi giathage muthenya, nakio kimure kiu kinyinya nyinyi giathage utuku, na akiumba njata onacio. Koguo imure ici igiriri, hena kimure kiria kinene Ngai agitire riua giathage muthenya. Kimure gikiri ni kiri thiini wa ibuku ria Maraki ati na inyue Marakinya ni mukamurikirwo ni uria witagwo riua ria wega. Kimure giki kiretwo riua kiageire kuo ni undu wa kumurikagira muthenya. Naguo muthenya wa umuthi twi muthenya-ini wa kana, twi wira-ini uria Ngai witu atwathite na agatuhe. Muthenya wa umuthi ni utheri uriku ukugia wa kumurikagira makinya maku hindi iria urathie muthenya, tondu kiugo kia Ngai kiraiga ati kiugo kia Ngai kana mandiko thiini wa thaburi makaiga kiugo kia Ngai nikio kimurikagira makinya makwa. Koguo kiugo kia Ngai niguo utheri uria umurikagira makinya makwa. Mandiko mangi makenagia ngoro yakwa thiini wa thaburi moigaga ati matingĩringĩkio nĩ riũa mũthenya andũ acio metigĩrĩte Ngai, na matingĩringĩkio nĩ mweri ũtukũ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, igũrũ-rĩ nĩkĩrĩ kũrekereria kwĩ ndungata ciake. Ira nĩ tũrarekereirio ũhoro wa magegania, na tũrona mũthenya wa ira ũrarĩ ũtatũ-inĩ wa Ngai. Tũrona thikũ ya gatatũ nĩyo Jesu Kristo ariũkire akiuma mbĩrĩra-inĩ, iyo irarĩ thikũ ya gatatũ, na nĩ tũronire kwarekererio hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ wa kiugo kĩa Ngai nigetha twĩtĩkĩre kũriũka tume maũru-inĩ. Tũraragĩrio mũno tũkĩragwo tũtigane na ndeto cia mũhũhũto. Koguo ũriũkio wa ũtatũ mũtheru wa ira-rĩ nĩ ũrarekereirio nĩ Ngai na njĩra ya hinya mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa kana-rĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩmũrĩ kĩrĩa kĩramũrĩka mũthenya-rĩ, umuriki uria umite gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri-rĩ, igũrũ rĩrarekereria kĩmũrĩ kĩhana atĩa mũtũrĩre-inĩ wakwa gĩa kũmenyithia maũndũ cioneki iria ciakuire nyambie gũciona, maũndũ makwa marĩa mathirire kĩmũrĩ gĩkĩ kĩamũrĩka nyambie kũmona, ũtheri ũyũ wambie kwara rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ kũrĩ na kĩmũrĩ kĩarekereirio kĩrĩa kĩnene gĩkĩrekererio nĩgetha gĩthamakĩre muthenya, na nĩ kũrĩ na kĩmũrĩ kĩnyinya nyinyi nakĩo nĩkĩo mweri gĩgĩathwo kĩmũrĩkĩre ũtukũ. Hĩndĩ ĩyo tuma toro ũtukũ, Ngai ndanareka tũhumbĩkanio nĩ nduma ĩrĩa ĩkuo kana nduma nene ĩrĩa ĩkuo, tondũ kĩmũrĩ kĩa ũtukũ kiuma wĩra-inĩ wakĩo. O mũthenya o mũthenya o mũthenya riũa rĩarĩkanĩire kĩrĩkanĩro na Ngai witũ, mweri ũkĩrĩkanĩra kĩrĩkanĩro na Ngai witũ, tondũ aigire kũgĩe imũrĩ igĩrĩ, na riũa rĩu rĩtirĩ rĩatĩra ona mũthenya ũmwe kũroka kũratha, na gũgĩkinya hwaĩ-inĩ rĩtirĩ rĩacererwo nĩ kwehera nĩgetha kĩmũrĩ kĩnini gĩũke gĩtũmũrĩkĩre hĩndĩ ĩrĩa tũkomete. Gĩtũmi kĩa kĩmũrĩ gĩa gũtũmũrĩkĩra mũthenya, tondũ mũthenya nĩguo tũkũhunjia injiri, muthenya nĩguo tũkũhoya arwaru mahone, muthenya nĩguo tũgũteng'erania na maũndũ marĩa magĩrĩire, muthenya nĩguo tũkũthiĩ kũrĩithia rũru rwa Ngai kũringana na ũrĩa Ngai athanĩte na ũrĩa endete. Nĩkĩo kĩmũrĩ gĩkĩ gĩatuirwo kĩmũrĩ kĩnene, kĩmũrĩ kĩrethĩ muthenya gĩkĩhakania na ũtukũ. Kĩmũrĩ gĩkĩ kĩrekereirio nĩ Ngai muthenya wa ũmũthĩ, na tondũ kĩmũrĩ gĩkĩ kĩ wĩra-inĩ wakĩo, tondũ nĩ mũthenya wa kana-rĩ, ngoro yakwa ĩikarĩte atĩa? Ngoro yaku mwana wa Ngai ĩikarĩte atĩa hĩndĩ ĩrĩa igũrũ rĩkũrekereria ũmũrĩki kũrĩ ndungata ciake nĩgetha tũtungatĩrwo ithuĩ? Mũthenya
nigetha tuhotage kuona wega hindi ria turathie, nigetha maitho maitu mahinguke. Tondu kimuri giki ni ngwiciragia na ngaririkana na ngona kimuri ni kirehaga utheri, na kimuri giki kiarehe utheri. Kuri hindi Paulo aimagarire akanyarire kanitha wa Ngai, na Ngai atuteithie na tuiguire tha haria twananyarira kanitha wa Ngai. Ngai atuiguire tha na aturekere, ni tondu andu manahitia makaga gukinyira riri wa Ngai. Paulo riria anyitaga nguo cia Stefano, Paulo riria anyitaga nguo cia atumwa Jesu Kristo, hindi ria mahunjagia injiri akanyita nguo cia wagacikarira nigetha mahorwo na mahiga moragwo. Ni tondu wa uhoro uyu mwega, muthenya umwe ni aimagarire athie akanyarire kanitha wa Ngai. Hindi yo Stefano ni ahorwo na mahiga na arekia gukua, na hindi ria ahoragwo na mahiga aigaga ndikuona iguru rihingukite, na ndona muru wa mundu aikarire giti-ini kia uthamaki. Stefano ndaigana kuigua mahiga maria ahoragwo namo. Ona ithuĩ Ngai tuteithie no tuiguire tha mahiga maria turikagirio ni tondu wa injiri yaku. Tutikamaiguage turoragiririe maitho maitu na iguru. Maandiko thiini wa Thaburi ya 121 maigaga yoteithio wakwa ri, yoteithio wakwa ri ungikiuma nako, ngororereria maitho makwa na iguru akuria teithio wakwa umaga. Twahorwo na mahiga ni tondu wa uhoro uyu mwega, tutikaiguage mahiga uria maratugutha. Stefano ahorirwo na mahiga, akihorwo na mahiga, no nagakionekia kona iguru rihingukite, akoiga ndikuona iguru ririkitie kuhinguka, na ndona muru wa mundu aikarire thi guoko-ini kwa urio kwa Ngai. Nie nawe hindi ria turaikirio mahiga tukiuragio ni kanitha iriku iyo wathire, wenyitithanirie na kanitha iriku iyo, tarora wone ona mbere yo tanathie kanitha iyo ndwarwaraga, riu wathire ugituika mundu wa kurwaraga. Guanite na andu anyu kuma riria wathire kanitha iyo, andu anyu mukianjia kwaga kuiguana. Tarora wone mwira uria wari naguo ni wathirire kuma riria wathire kanitha iyo, ugukiriria mahiga maya nginya ha nigetha iguru rikuhingukire. Tondu iguru ni riathanire na iguru ni riaririe muthenya wa kana riaigane kugia imuri igiri, kimuri kimwe kinene githamakire muthenya. Tondu ungikorwo utamurikiirwo ndungiona iguru rihingukite, ungikorwo utamurikiirwo ndungiona kioneki kia Ngai, ungikorwo utamurikiirwo ndungiona wega wa Ngai. Muini wa rwimbo akaina akaiga atiriri, ni murekeirwo niye ni murekeirwo. Eni tondu ni murekeirwo nyonaga magegania riria ndamurekirwo. We ni umurekeirwo muthenya wa umuthi ni muthenya wa kana, ni muthenya wa iguru kwathana na kuga kugia kimuri muturire-ini waku. Uturite utari wona kimuri kia Ngai, uturite utari wona utheri wa Ngai, uturite utari wa murekerwo, na kio kimuri kiria kinyinyi gikumurikagira hindi ria wi nduma-ini, gikumurikira hindi ria wi thina-ini, gikumurikira hindi ria ukomete, gikumurikira hindi ria wirigitwo, gikumurikira hindi ria maundu mahana ni marituha. Kimuri kia Ngai akiuga ni kugia imuri igiri, kimuri kimwe kinene na kimuri kingi kinyinya nyinyi. Maandiko makaiga atia? Muraini wa 17 we Ngai akiiga imuri icio mutamburuko-ini ucio wa matumairu ma iguru, itumage thi igie utheri, na ciathage muthenya ona utuku, na ciamuranagie utheri ona nduma. Koguo ri imuri ici ciriamuranagia utheri na ikamurania nduma. Nduma ya miturire iria turite thiini witu, ati tutingihota kuthathaia Ngai na muthathai uria wagiriire,
tutingihota guthiira Ngai na muthiirira wagiriire tondu twahanire ni twenyitira thi na twaiganira niyo. Twahanire ni twakinyire kuria twathiaga. Twahanire ni twiganirire maundu-ini maria turi harimo. Imuri ici ni ciokire kurehe utheri, ugayanie nduma na ugayanie utuku. Ngai ni atuiguire tha muthenya wa umuthi. Kwina undu wa mwanya nyumba-ini ya Ngai. Kwina undu wa mwanya gituro-ini giki kia Ngai witu. Na undu uyu wa mwanya ni tuikare mathaithana-ini twi mbere-ini ya Ngai. Tuthaithanire ndungata cia Ngai. Tuthaithanire aria Ngai atunengereirie matuike aria agututongoria. Oya maretwo areithi akureithia ngoro citu na mioyo itu, nigetha ureithia uria meguturiithia tutikae kuranwo naguo, tumaime thutha ureithio-ini uria wagiriire. Kiugo kia Ngai gigathi na mbere gikaiga atiriri, na ciathage muthenya na utuku, na ciamuranagia utheri na nduma. Nake Ngai akiona ati uguo ni wega. Ngai onire uguo ni wega. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa kana. Ngai ni onete ni wega arekereria kimuri thiini waku. Warekererio kimuri gutire hindi ugatumanirwo ni nduma. Hindi ria urithiaga na njira uguo wina kimuri kia Ngai kia muthenya arikoragwo ari hamwe nawe. Arekereria kimuri gia utuku riria urikoragwo wi nduma-ini ona wi utuku-ini. Ngai ndagagutiganiria. Nakuo gukigia hwaini na gukigia rucini, ucio ugituika muthenya ungi wa kana. Kwoguo muthenya wa umuthi ni muthenya wa kana twi thiini wa nyumba ya Ngai. Na wi muthenya wa kana twi thiini wa nyumba ya Ngai, no he kugia na ihinda. Mahinda maria turathie na mbere na guthaitha Ngai tukihoyaga Ngai witu, no he kugia na ihinda ria kuhoya undu uria wothe Roho Mutheru ekuhotithia mundu thiini wa nyumba ya Ngai. No he kugia na ihinda ria gucaririria njira cia Ngai. No nyende tu tuthome maandiko ndiraigua makihinyiriria ngoro yakwa o maroka kunyitana na uhoro uyu o tugithiaga na mbere, na Ngai amurathime na amwike wega. Maandiko thiini wa Thaburia 91, tondu ni twakurana ni twamenya muthenya-ini uriku. Ni twakinya kiugo kia Ngai gikaiga atiriri, uria utoire ahithitwo uhitho-ini wa uria wi iguru muno, aria ikaraga kigunya-ini kia mwene hinya. Ni tondu wa uria twi muthenya-ini wa kana, na ni tondu wa uria tukurekererio kimuri muthenya wa umuthi, mundu ahinguka maitho nigetha aone utugi kana utungata uria ukurekererio hari ndungata cia Ngai. Mathaithana maria ukumathaithanira nigetha undu uyu urikie kurekererio. Hagakirwo uria utoire ahithitwo uhitho-ini wa uria wi iguru muno, aria ikaraga kigunya-ini kia mwene hinya. Kwoguo ni tondu wa gutura. Kiugo kia Ngai gitwiraga twamurirwo mbere ona thi itari ombwo. Kiugo kia Ngai giatwira ati uria utoire. Na muririkane haha Musa ni arekirie kurio ni Ngai, tondu Musa akiuria Ngai, tondu Ngai ni wa andu makuri andu aya ri manjuria wetagwo atia, ndirimeraga wetagwo atia. Ngai amwirire mere njitagwo Nduire o ta uria nie Nduire. Kwoguo Ngai Nduire niwe utoire, ni tondu wake gutura na ni Nduire nikio atoire atuhithite ati uria utoire ahithitwo. Kwoguo ni tondu umbitwo ni Ngai Nduire na moko make, uturite uhithitwo uhitho-ini wa uria wi iguru muno, na uria ikaraga kigunya-ini giake mwigunya-ini wa mwene hinya. Ngukiuga atiri uhoro wa Jehova ati niwe irahiro riakwa o gwata giikaro giakwa kiirigire. Turi irigire ni Ngai tondu ni tha tuiguiriire.
niwe gituro giakwa kiria kiirigire uirigo wa tuona akiuga kugie ni ahakania nduma na ahakania utheri na akwatuika ucio ni muthenya wa kana na ona ati ni wega na oguo ni wega niwe Ngai wakwa uria ndihokete koguo thiini wa ngoro yakwa gutire na Ngai ungi ndihokete na akora ni kuri na Ngai ungi ndihokete Ngai icio irohihio ni mwaki wa Roho Mutheru Ngai icio iragithio kiene ni mwaki wa Roho Mutheru Ngai icio ironinwo irorangiririo Ngai icio itire na hinya na itire na kiene Maandiko thiini wa Thaburi ya 115 yugaga ati Ngai icio cina maitho na itionaga sina mato na itiguaga sina magoro na citithiaga koguo Ngai uria ndihokete niwe Ngai wakwa niwe Ngai wakwa uria ndihokete koguo ona ngikorwo hihi ne hanaga ta itarahota kwamukiria Ngai uyu thiini wakwa ndimurie ndimumerie aikare wega thiini wakwa we niwe ndihokete roho wakwa wihokete Ngai ucio tondu we niwe wa guguteithura gikerenga-ini kia mutegi ogwata mirimo-ini uria wa mumituko arikugitagira na njoo ciake cia migiko rungu rwa mathagu make niho urigitagia uhoro wa ma wake ri ni ngo na noguo githuma koguo nginya hindi iria ni undu wa kumurikirwo ni Ngai na imuri icigiri muthenya wa umuthi uhoti uria kurekererio ni Ngai mirimo eno ni arikugitagira na ndirigukinyagirira arikoragwo ari ngo yaku ya kwegitia Maandiko thiini wa Galatia 6 ni maragia wega makaiga ati ugie na ngo wikire githuri ngo ya witikio nigetha uhote kuhurana na mucukani nigetha uhote gutoria mauru nigetha uhote gutoria mawara ma uria muru nduritigagira itebebia riria ringi uko tuku tondu wina kimuri gia tuku kana migwe ya guthiririka muthenya nduritigagira migwe yo utheri wa muthenya urihunduraga migwe yo ikainagwo mithia igacoka ikahundurwo ikerekera kuria yumire kana murimu uria ucerangaga na nduma kana muthiro wa kugumania na o miaraho rwere-ini rwaku andu no kuringa the ngiri ng'ima mwena waku wa urio magwe ngiri 10 no we ndungikuhiririo niguo we no kwirorera ukerorera na maitho maku wone aria aganu makigwata kurihwo uru wao tondu we ugite o Jehova niwe irahiro riakwa we ni utuite uria we iguru muno gituro giaku gutikere uru ona uriku ugakunyita gutire ituhuhu ringithengerera hema yaku nigukorwo ni agatha araika ake ni undu waku makumenyagirire ikero-ini ciaku ciothe marigukuaga ndaya na hi ciao ndukae gukahingwo kuguru ni ihiga ugakinyiriria muruthi ona ndwira ngatia iria nyanake ogwata ndamathia ri uitereme na maguru kuona ni anyititie wendo wake hari nie tondu ucio ni ndimuhaturaga hati-ini ndimuigaga handu haraya na iguru ni undu ni amenyete ritwa riakwa aringayagira nani ngamwamukiria ni ndiriikaraga nake hingo ya menyamaro ndirimutharaga hario na kumuteithia ndimutiithie ngumuturia matuko maingi o nginya akaigania ndikimuonagie uhonokio wakwa koguo ri ucio ni Ngai witu ratwira uguo Ngai uria wi iguru muno ritwa riria rina hinya muno ritwa riria rina hoti muno ritwa riria ritheru muno ritwa riria riyuritwo ni hinya muingi muno tugiukira na iguru nigetha tucokerie Ngai uyu witu ngatho tukimwetaga ritwa riu inene muno tukimwiraga Mwathani tuteithie tukimwiraga Mwathani reke tumenye tukimwiraga Mwathani reke tukurane muthenya wa umuthi kiria urarekereria tutikae gutigirirwo ni utungata wa muthenya wa umuthi turugame na iguru tukihuragira Jesu witu ruhi ni tondu ni mwega
Jesu nĩ mwega tukiheagwo nyĩmbo nĩ andũ a Ngai tuthathaia Ngai witũ tumũthathaie na ma tumũthathaie na roho tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani twakũgoca, Mwathani twagũthathaia, Mwathani twakwambararia. Kona getheru kia mucio wa matu
githeru kigogona kia matu-ini. Nowe wiki tu ngoro yakwa irerireria muthamaki wa riri. Gugutia tu na gugukumia tu wewe wiki Mwathani. Nowe wiki tu kigogona kia riri ndirerireria gukugoca Mwathani. Na meciria makwa na roho wakwa na mwiri wakwa na ngoro yakwa muthamaki. Na tondu Ngai ithe witũ wa matu-ini we nĩwe ũthuthuragia ngoro nginya tuco tuothe twayo muthamaki. Thuthuria ngoro yakwa muthamaki wa ithe witũ wa matu-ini makwa na roho wakwa Baba, nigetha ngugoce ariwe wiki Mwathani. Ngutue murahiro wakwa Mwathani, ngutue ngo yakwa kigogona kia matu-ini, ngutue wihoko wakwa muriithi munene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndaguthathaia muno Baba na ndakugoca muno Mwathani. Ihinda riri ria rucini muthamaki wa thamaki, awa ni gwitikira tu gukorwo hamwe na ithuĩ Mwathani, ugitwariria Baba na ugitwira muthamaki wa muoyo tumenye na tukurane muthenya uyu ni uriku turi hari guo. Watwira ni muthenya wa kana muthamaki wa Israeli uria watumire kugia na imuri igiri Baba, gia kuhakania muthenya na gia kuhakania utuku Ngai, kimuri kimwe kinene na kimuri kimwe kinini Mwathani. Nacio iheo iria turahoya muthenya wa umuthi twi mbere-ini yaku kigogona kia matu-ini ni kugia na kimuri kimwe kinene muthamaki wa Israeli, gia kumurikagira icingi muthamaki wa muoyo, ona kimuri kiria kingi kinyinyi muthamaki mwega, gia gutamakaga utuku kigogona kia riri. Twatia ritwa riaku muno Baba, tondu watwira we Ngai nduire niwe utuire utuhithite uhitho-ini wa uria we iguru muno, na nowe ugutura utugititie kigunya-ini giaku we mwene hinya. Ni twakwambararia Ngai, ni twagucokeria ngatho, ni twagutia muthamaki, ni twakwenyihiria Ngai, twaguthathaia muno na twagutia, tukiugaga we Ngai witu, tukiugaga we munene witu, tukiugaga we muthamaki witu, tukiugaga we hinya witu Mwathani. Jehova Ngai thiini wa maandiko maku makiambiriria Mwathani ni maigaga ati thi yaikarite oguo ndiari uria yatarie Baba. Awa muthingu Jehova Ngai ni tondu ni mai mari kuo Mwathani, kigogona githeru kigogona kia mucio wa matu-ini, no kiugo giaku kinjiraga no tanambiriria Baba witu umbi waku muthinjiri munene ati roho waku aturite acuhiriire muthamaki. Uguo no roguo Ngai ithe witu wa matu-ini turaguthaitha muthenya wa umuthi, tondu roho na kiambiriria gutanagia Baba waturite acuhiriire. We wari kuo Ngai na roho waku aturite acuhiriire Mwathani. Roho waku mutheru uturite tene na tene otawe Ngai. Ni wega muthamaki wa Israeli, tondu roho ucio niguo turahoya twi thiini wa nyumba yaku muthenya wa umuthi. Roho ucio tuonererie njira iria yagiriire, roho ucio tuhe mathaithana maria magiriire, roho ucio tuhe ciugo iria ciagiriire, tuhote guthaithanirira ndungata ciaku Mwathani, tuhote guthaithanirira wira waku Mwathani, tuhote guthaithanirira andu aku Mwathani, tuhote guthaithanirira kigogona kia matu-ini. Uguo roho waku aturite ucuhiriire, itikira kurekereria tu ni ndaguthaitha muthamaki urekererie roho waku Baba mutheru Jehova Ngai kigogona kia riri iguru ria umwe muthamaki wa muoyo. Ndukae gututigirira kigogona kia matu-ini, tukite gugumathia Mwathani, tukite guguthaitha Ngai wa iguru, tukite gugucaria Mwathani wa muoyo otamanage maria mareketie kuhithara Baba, tukite gucaria thayo o nginyagia kuthingata nikio Baba turakwambararia umuthi tugigutiaga muno Ngai wa muoyo, tukiugaga we mwihokeku ithe witu maundu-ini mothe muthamaki. Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twi haria urarutira wira na twi haria urarutira wira Mwathani thiini wa Jesu Kristo. Wewe Ngai na gutire Ngai ungi tawe, tugutura magoro-ini maku Mwathani, tugutura nyarire-ini ciaku Mwathani, watukinyaniria na watuiguira tha Ngai. Meririria maitu ni gutura nyumba-ini yaku matuko mothe ma muoyo uyu thiini wa ritwa ria Kristo. Ni twakuhoya Baba, ni twakuheria Ngai, ni twaguthaitha Mwathani. Jehova Ngai twina ndungata ciaku Mwathani iria turi nacio thiini wa nyumba yaku Mwathani. Awa muthingu Jehova Ngai kigogona kia matu-ini twina Pastor Monica muthinjiri munene Ngai, mwike maundu mega na mautugi muthamaki mwega. Reke wega waku umukinyirire muthenya wa umuthi, hinya waku ukorwo nake wa umuthi, reke roho waku ukorwo nake muthenya wa umuthi agigutungatira haria ari gutungatira Mwathani. Ugia nake Ngai ithe Ngai roho mutheru korwo hamwe na Pastor Daniel muthamaki wa muoyo, hinya waku wega waku utheri waku na roho waku Mwathani ikorwo hamwe nake muthamaki wa thamaki.
korona pastor Irongo mũthĩnjĩri mwega thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthamaki mwega thengio nĩ kũmunganĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩithio mũgitĩre mũmenyerere mwende mwĩke wega mwathani na pastor Dan mũthamaki nyũmba-inĩ yaku Ngai agĩũka gũgũtungatĩra mũthĩnjĩri mũnene baba ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ mũthamaki wa thamaki mũiyũrie na tha ciaku na hinya waku mwathani mũiyũrie na ũhoti waku kĩgongona kĩa matu-inĩ reke roho waku ũtherere ta maaĩ thĩinĩ wake reke wega waku ũtherere ta maaĩ thĩinĩ wake reke ũtugi waku ũtherere ta maaĩ thĩinĩ wake reke ciugo ciaku iria gwĩkĩra thĩinĩ waku itherere ta maaĩ thĩinĩ wake kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ mũrutĩte kũraihu baba nĩ gũkwenda mwathani ũmũrehete gũkũ nĩ gũkwenda mũthamaki wa thamaki agĩũka Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Jehova Ngai na nĩgetha oe athiĩ na mbere mũthamaki wa thamaki tondũ tũratungata na ũtungata ũmwe mwathani tũratungata na njĩra ĩmwe mũthamaki wa muoyo tũratungata na roho mwe kĩgongona kĩa matu-inĩ tũratungata na wĩtĩkio mwe kĩgongona kĩa matu-inĩ tũratungata na ũbatithio mwe kĩgongona kĩa matu-inĩ tũratungata na aciari amwe mũthamaki wa muoyo Bishop Fletcher Kuria mwathani na Bishop John Gethire mwathani turatungata nao marĩ amwe mũthamaki wa matu-inĩ tũrĩ amwe na tũrĩ ũmwe mũthamaki ũtungata wothe ithe witũ wa matu-inĩ ũgĩe nawe kĩgongona gĩa riri nĩgetha mothe makũgocithie mwathani nĩgetha mothe magũtũgĩrie Ngai nĩgetha mothe matũme wambarario Ngai nĩgetha mothe magũkinyĩrĩre mwathani na nĩgetha ihoya rĩrĩa rĩothe rĩkũhoywo gũkũ rĩgũkinyĩrĩre na mũtararĩko mwega wa ũbumba kĩgongona kĩa matu-inĩ mahuti marĩa manungi wega mũthamaki mwega mahoya marogũkinyĩrĩra ũguo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo twakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo twagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ we kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ ũhoti kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ ũthingu kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ ũthamaki ũrĩa umĩte matu-inĩ gwaku Ngai ũthamaki waku ũrogĩtwo gũtũthamakĩra ũthamaki waku ũrotũthamakĩra mwathani mahinda maya baba witũ Jehova na marĩa metagwo ũmũthĩ matũũre kĩgĩa igũrũ rĩa aini aitũ mwathani nyĩmbo ciothe marĩina kĩgongona kĩa matu-inĩ ikorwo ciumanĩte na kũrĩ we mũthamaki mwega roho waku mũtheru Jehova Ngai akorwo arĩ nao mũthamaki nginya indo-inĩ ici ciothe mũthamaki iratungata mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakwambararia Ngai nĩ twagũtĩĩa mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwĩnyihĩria mũthamaki tũkiugaga wĩ mwega mwathani wĩ mwega kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩra Ngai nĩ mwega mũtũrĩre-inĩ waku ĩra Ngai nĩ mwega mũtũrĩre-inĩ waku ĩra Ngai nĩ mwega mũtũrĩre-inĩ waku mwĩra nĩ mwega tondũ nĩ mwega ĩra Ngai nĩ mwega mwĩra nĩ mwega mũthenya wa ũmũthĩ ĩra Ngai nĩ mwega tondũ nĩ mwega wĩ mwega Jesu wĩ mwega wĩ mwega Jesu wĩ mwega wĩ mwega Jesu wĩ mwega Jesu You
wire Jesu nĩ mwega. Jesu nĩ gũkũiguĩra tha. Ũthaithanĩre ndungata cia Ngai. Bishop John Gĩthirĩ, Bishop Lecho Kuria, ĩra Jesu wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu. Nĩ tondũ wa kũhe aciari, nĩ tondũ wa kũhe arĩithi arĩa mumeranĩtie ngoro nao, mandeithagia na ũũgĩ na ũmenyi wa maũndũ. Ĩra Jesu nĩ mwega, nĩ mwega. Mwĩre nĩ mwega kũhĩtũkĩra aciari aya atũhete. Nĩ tha Ngai atũiguĩrĩire. Mwĩre nĩ mwega, nĩ mwega, nĩ mwega. Tumũra kanua gaku ũmathaithanĩrĩre mbere-inĩ ya Ngai. Wega wa Jesu ũkorwo igũrũ-inĩ rĩao. Wega wa Jesu ũkorwo hamwe nao. Mathaithana maku nĩmo metereirwo nĩ igũrũ, nĩgetha ndungata cia Ngai ciĩkwo maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jesu, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Wĩ mwega mũthĩnjĩri mwega, wĩ mwega kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Wĩ mwega mũrĩithi mũnene, wĩ mwega mũthamaki wa muoyo. Kwĩna maandĩko thĩinĩ wa Ezekieli 16 Mwathani, atĩ nĩ twaciarirwo Jehova Ngai tũkĩrĩkia mũthamaki mwega, tũkĩaga wa gũtũtinia rũrĩra Mwathani, tũkĩaga wa gũtũhaka cumbĩ thĩinĩ wa rũrĩra rũrũ Mwathani, tũkĩaga wa gũtũhumba nguo cia wana mũthamaki wa Isiraeli. Twaciarirwo tũkĩgaragara thakame-inĩ mũthĩnjĩri mwega. Ndagũcokeria ngatho niĩ ndungata yaku Lucy Njoki mũthamaki wa matu-inĩ, tondũ ndũrĩte ngaragarĩte thakame-inĩ mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ kwaga mũndũ wa kũnja ya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, kwaga mũndũ wa kũnyongithia mũthamaki wa riri. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega mũthamaki wa riri. Ndagaragaräte thakame-inĩ mũthamaki wa matu-inĩ. Ndĩnjaga nĩguo maandĩko thĩinĩ wa Ezekieli 16 maroiga, ndionire wa kũndinia rũrĩra baba, ndionire wa kũhumba nguo cia wana mũthamaki. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Ndĩragũcokeria ngatho kuma ngoro thĩinĩ. Niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega baba witũ Jehova Ngai wakwa, tondũ rĩrĩa wamarahũrire no kĩra ũciari-thĩinĩ wa mũthamaki, to ciana iria maciarĩte tu mũthamaki, ona nĩ watũmire na hinya waku na hoti waku Ngai wa muoyo maimagare magacarie ciana iria Jehova Ngai iragaragara thakame-inĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũnjiguĩra tha niĩ ndungata yaku, nĩ kũnjiguĩra tha niĩ hamwe na bamĩrĩ yakwa Mwathani. Nĩ wega mũthamaki Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ ndungata ciaku mũthamaki wa matu-inĩ. Ndwarekire maigue thithi baba, nĩ thakame ĩrĩa ndagaragarĩte harĩ o mũthamaki wa riri. Ona ndiũĩ kana nĩ ndohanĩtio nĩ njogu mũthamaki wa muoyo, no we nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai wakwa. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthamaki. Kũngĩkana kinya ithe witũ wa matu-inĩ Jehova mũtũra muoyo, kũgĩa ihinda rĩa gũtuĩrwo gũkua mũthamaki, nĩ tondũ wa thĩna Ngai wa muoyo Jehova Ngai. Nĩ ũkaririkana mũthamaki Jehova Ngai wakwa, tondũ wĩ mwega mũtũrĩre-inĩ wakwa Ngai. Ngũtũra ndahaga wega waku matukũ matarĩ mũthia, ngũtũra ndahaga wega waku Ngai wakwa. Nĩ wanjĩkire wega mũthamaki wa Isiraeli, nĩ wanjĩkire wega Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Makĩngiria thakame ĩno Jehova Ngai wakwa, matiagĩte kũgĩo nĩ thakame ĩno mũthamaki wa muoyo, magĩcaria cumbĩ mũthamaki nĩgetha mahake rũrĩra rũrũ Ngai wakwa, nĩgetha hone ndũre muoyo Mũrungu mwene hinya wothe. Ndagũcokeria ngatho Ngai wakwa, nĩ tondũ nĩ ũhete mweke wa gũtũra rĩngĩ, nĩ ũhete mweke wa muoyo, ũhete muoyo mweke wa ũtũũro ũngĩ Ngai wakwa. Nĩ tondũ wa aciari mũthamaki wa muoyo arĩa Jehova wĩkĩrĩte tha thĩinĩ wao, ũkahinga matũ mao matikaigue mũkayo wakwa Ngai, ũkahinga maitho mao matikoneke magũthano maitĩke Mwathani, makĩndinia rũrĩra rũrũ makĩhaka gacumbĩ Ngai.
umatumite nduka iria njega kigongona kia matu-ini nigetha magure nguo iria njega cia wana baba makahumba ngaigua rugari muthinjiri mwega naguo rugari ucio niguo ndirarutorora kigongona-ini ndi nyumba-ini yaku Mũthamaki wa Isiraeli ndieriganĩrwo Ngai wakwa nĩ wega waku Mũthamaki mwega ndieriganĩrwo nĩ kũrĩa ũndutĩte Ngai wakwa ndingĩriganĩrwo Mũthamaki mũnene ndagĩgũthaitha na ndakũhoya ĩtĩkĩra kũmeka maũndũ mega na ma ũtugi ndagũthaitha Mũthamaki wa athamaki hĩndĩ ĩrĩa mbara Jehova Ngai wakwa ingĩmagĩtĩra hinya Mũthamaki wa athamaki mbara ciumĩte rũgongo kana kĩanda mbara ciumĩte ithũĩro kana irathĩro mbara ciumĩte thĩ kana ciumĩte maĩ-inĩ mbara ici Mũthamaki wa matu-inĩ ingĩkamagĩtĩra hinya Ngai wakwa nĩ ũkaririkana Jehova Ngai tondũ rwĩmbo rũrũ rwa wega waku ndĩraina wĩ mwega nĩ tondũ wao ũkaririkana tu gĩko kĩmwe tu manyitire ndungata yaku ũgeni Mũthamaki ũkaririkana gĩko kĩmwe tu mekire ndungata yaku Jehova ũkaririkana tu Ngai wa igũrũ ũmahotanĩre mbara ciothe ona magerio mothe Mũthamaki wa muoyo awa mũthingu Ngai wa arĩa marĩ muoyo ndarĩ kĩndũ gũtarĩ Mwathani ndarĩ kĩndũ gĩtangĩendekire mũthĩnjĩri ndarĩ kĩndũ kĩmagigi Mũrungu mwene hinya wothe awa mũthingu no ndũigana kũreka mairio ngoro nĩ niĩ matũrĩte manginyĩrĩirie nginya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ona ũmũthĩ Mwathani wa matu-inĩ ndiagĩte o maũndũ Jehova Ngai matũmaga magĩe na mathũgũta nĩ ũndũ wakwa Ngai ndiagĩte Mũthamaki wa Isiraeli maũndũ matũmaga Ngai mairio ngoro nĩ niĩ baba no nĩ ndagũtĩĩa Jehova nĩraiga wĩ mwega wĩ mwega Mũthamaki wa muoyo meke maũndũ ma ũtugi nĩ ndagũthaitha ũguo manyitire ũgeni Ngai wa matu-inĩ ũguo mandutĩire wĩra Mũthamaki ũguo matarorire kana ndĩ wa rũrĩrĩ rwao ũguo matarorire kana ndĩ wa mbarĩ ciao ũguo matarorire kũrĩa nyumĩte onawe Mũthamaki wa athamaki wĩ igũrũ rĩa igũrũ wĩ igũrũ rĩa gatatũ ndũkarore Mũthamaki mwega maũru marĩa maikagĩrĩrio Jehova mahote marĩa maikagĩrĩrio Mũthamaki mĩrimũ ĩrĩa maikagĩrio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndagũthaitha ngĩkwĩraga wĩ mwega Jehova nĩ tondũ wao Mwathani nĩ ũndũ wa gĩko kĩmwe tu Ngai wakwa ndũkanariganĩrwo nĩo Jehova Njire imuoganĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao ndũkanamariganĩrwo Mũthamaki wa Isiraeli iheo iria ũheanaga Ngai wakwa cia gũkũrutĩra wĩra Mũthamaki wa matu-inĩ ũciarũrũkie na tha na hinya na ũhoti Ngai ĩtĩkĩra tu Mũrungu nĩ ndagũthaitha ĩtĩkĩra tu Mũrungu nĩ ndagũthaitha ĩtĩkĩra tu Mũrungu nĩ ndagũthaitha ĩtĩkĩra tu Mũrungu iheo ciaku baba inya cia ũthĩnjĩri Mũthamaki wa muoyo awa mũthingu gũtinagwo na hĩndĩ Jehova Ngai ingĩo ciana cenjania Mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa maragũthĩnjĩra Mũthamaki ũtungata ũkaritũha baba twera mehia maitũ Mwathani marĩa twanatitikithia aciari aya Ngai marĩa mangĩrehe thitango Jehova iria cingĩgiria Ngai ũmaigue wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri nĩ ndagũthaitha mũno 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 we kĩgongona gĩtheru we kĩgongona kĩa matu-inĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wao wa mũthingu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana Mũrungu mwene hinya wothe mũthenya ũrĩa waigire kũgĩa imũrĩ igĩrĩ kĩmwe kĩnene na kĩmwe kĩnyinyi ndagũthaitha Jehova Ngai nĩ tondũ wa wega tu ũrĩa manjĩkire Ngai ũmaririkane ũrĩa ngoro-inĩ yaku theru harũrũka na hinya na ũhoti harũrũka na wega waku harũrũka na ũteithio waku harũrũka na ũgitĩri harũrũka na ũtirĩrĩri harũrũka harũrũka
Haroroka muthamaki. Ndaguthaitha, ndaguthaitha kigongona kia matu-ini. Aba muthingu Jehova mũrĩithi mwega. Ngai nĩ ndĩraiga wĩ mwega Jesu. Jesu wĩ mwega mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ndĩraiga wĩ mwega nĩ tondũ wa aciari akwa. Aya ũhete mũthamaki wa muoyo. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno Ngai wa igũrũ. Mũthamaki wa matu-inĩ kĩgongona kĩa riri. Ona kũnjĩtĩkĩra ndĩ na mawathe. Ona kũnjĩtĩkĩra ũrĩa ndariĩ. Ona kũnjĩtĩkĩra ũrĩa hana. Mũthamaki ndwarane nao Ngai wa Israeli. Kĩu nĩ kĩrathimo. Kĩu nĩ kĩama. Ũningĩire Baba. Ririkana tu Mwathani. Wega ũyũ wothe marĩkĩtie kũnjĩkĩra Ngai. Niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja. Ririkana tu Ngai wakwa. Atĩ ona ithaa rĩrĩ ndũgamĩte haha Baba. Haleluya. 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 Matingĩrereirie kũrũgama. Matingĩrereirie mũthamaki. Ũrĩa ndĩ ũrĩa hana Baba. Matingĩreirie mũthamaki. Awa mũthingu. Kuma manja na manja mwathi wakwa. Na nyonete wega waku. Nĩ nyonete guoko gwaku. Nĩ maragia kiugo Ngai na gĩkandathima. Nĩ maragia kĩrathimo gĩkanginyĩrĩra. Nĩ nyonete irathimo cia mĩthemba mĩingĩ. Ndũkanariganĩrwo nĩ Mwathani. Nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa. Nĩ ndagũthaitha mũtũra muoyo. Nĩ ndagũthaitha we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũthaitha Baba. Nĩ tondũ wa aciari a Mwathani. Aciari a mwanya magegania. Mwathani na maciarĩtwo na mwĩrĩ na nyama. Aba mũthingu nĩ manogaga nĩ mahũtaga. Nĩ makinyagĩrwo nĩ ihinda rĩa kũgirĩka. Makinyagĩrwo nĩ ihinda rĩa gũcaya. Oh, haleluya. No rĩrĩ Ngai wakwa. Wega waku Mwathani ũmatũragia. Oya gĩkĩ ndaya ya Ngai. Marekagĩria araika nĩ ndagũthaitha. Mamaikaragia Ngai wa igũrũ. Mamatharagia ũgwati-inĩ Mũrungu. Awa mũthingu Jehova. Nĩ tondũ wa gũkundia ndungata yaku. Tũmaĩ mũthamaki wa Isiraeli. Ũraigire ũrĩa ũkanyita Ibrahimu ũgeni. Ona nĩ ũkamũrathima. Haleluya, haleluya, haleluya. Tũmaĩ tũrĩa makundĩtie Jehova. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kuma rĩrĩa ndokire kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũmaĩ tũrĩa makundĩtie Mũrungu. Haleluya, ndũkanariganĩrwo nĩo mũthĩnjĩri. Maririkane tu nĩ ndagũthaitha. Ririkana njiaro ciao Baba. Meke wega, meke ũtugi. Ririkana arĩa maciaranĩirwo nao. Nĩ ndagũthaitha mũthamaki. Ririkana Ngai ona ũtungata wao. Mũthamaki wa muoyo. Ũrutĩra wĩra. Wĩra mwagĩrĩru, wĩra mũtheru. Wĩra mũkinyanĩru Ngai wakwa. Oh, haleluya. Njoe mana nyambatĩra kĩrĩma nĩgetha njagĩrĩre. No atĩrĩrĩ mũthamaki wa matu-inĩ. Ndagĩrĩra Ngai wa Isiraeli. Haleluya. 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 Maririkane tu mũthamaki. Toniĩ nyiki Ngai wakwa. Mũthamaki wa Isiraeli, mũthamaki wa thayũ. Ngai nĩ tondũ wa Mwathani no matũmĩte Baba nginya mĩciĩ itũ ĩgĩe thayũ. No matũmĩte nginya mĩĩrĩ itũ mũthamaki ĩgĩe thayũ. Jehova Ngai wa muoyo. Thayũ waku Mwathani. Nawe thayũ ũcio matũmaga Ngai wakwa. Marekereria kĩrathimo tondũ mathĩte marathimane Jehova. No ti kũruma na Mũrungu mwene hinya wothe. Twarathimwo Jehova tũkarathimĩka. Na ithuĩ twarekereria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthamaki. Thayũ waku Ngai ithe. Thayũ waku Ngai Mũriũ. Thayũ waku Ngai Roho Mũtheru. Thayũ waku Ngai. Thayũ, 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 thayũ. Thayũ, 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 thayũ. Thayũ, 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 thayũ. Thayũ, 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 thayũ. Haleluya, thayũ, thayũ. Nĩguo twaria igũrũ rĩao. Tondũ Ngai nĩ wamamũrĩte. Na ũkamathura Mwathani. Ndũtũmaga maimirio ngoro nĩ ithuĩ. Twĩ ng'ondu nyũngũtũki.
ciumaga kiugo-inĩ igathiĩ nginya kwene kũrĩa kuo. Mwathani wa matu-inĩ, mahe ngoro nene Jehova Ngai akũhota gũtũkirĩrĩria ithuothe, o mũndũ na rita rĩake mũthĩnjĩri, o mũndũ na rita rĩake mũthamaki, angĩ nginya tũnua twitũ Baba tũtimenyaga kwaria, twaragio matũhĩko. Mũthamaki, matigũthĩte ruototia Ngai wakwa. Mwathani, ndirĩ handũ ingiuga ndĩ mũgũthe ruototia. Nakwambararia mũno, nakwambararia mũno, nakwambararia mũno, nakwambararia mũno. Ona mũthamaki wa thamaki, ndũkanareke ũthamaki ona ũmwe Jehova Ngai ũmagũthe ruototia kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona mũrungu mwene hinya, ndũkanareke ona ciana ciao mũthamaki igũthwo ruototia Baba. Ndũkareke mwananĩrĩrio Jehova gũkĩũragia Ngai ũrĩa hoyagwo nĩ ũrĩkũ. Wee wĩ igũrũ, wee wĩ igũrũ, wee wĩ igũrũ, wee wĩ igũrũ, kũu gũtakinyagwo nĩ mũndũ. Twagũthaitha Jehova Ngai, twamathaithanĩrĩra na kũrĩ wee. Harĩa matũtwarĩte Jehova nĩtũkuonete, harĩa hatigarĩte Ngai wa igũrũ, hinya waku mũtheru ũmatware mũthamaki nginya makinye Jehova kũrĩa ngoro ciao ciĩriragĩria, kũrĩa ngoro ciao ciendaga, kũrĩa ngoro ciao ciĩtĩirwo na igũrũ rĩa mothe. Mwathani, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmahithage ũhitho-inĩ waku wee wĩ igũrũ mũno. Ũtũre ũmairigagĩra na rũirigo rwaku wee wĩ igũrũ mũno. Tũra ũmarĩithagia Ngai wa igũrũ na ũrĩithi waku mwega. Tũromekaga maũndũ ma ũtugi, ũtugi waku Ngai wa Isiraeli wa rĩngĩ na rĩngĩ mũthĩnjĩri. Ũmaikaragie Baba matukũ mothe ma muoyo wao, ũrĩa megũtũra mũthamaki. Gitagĩra meciria mao, reke maikarage o harĩ we. Gitagĩra ngoro ciao, gitagĩra mĩĩrĩ yao, mĩerũhagie o mũthenya. Nĩndagũthaitha Mwathani, nĩndagũthaitha Ngai wa ũtugi, nĩndagũthaitha kĩgongona, nĩndagũthaitha mũnene wa anene, nĩndagũthaitha Baba, nĩndagũthaitha Ngai wa igũrũ. Thaithwo nayo thaithĩke rũcinĩ rũrũ rwerũ. Tũramagweta na marĩtwa Bishop John Gĩthire. Ngai nĩũmũĩ Baba, Bishop Rachel Akare nĩũmũĩ Mwathani, nĩũmũĩ Baba, nĩũĩ riumagarĩro, nĩũĩ yũndũkĩra, nĩũmũĩ kĩgongona. Wee mũthamaki wa thamaki, rĩithia mĩĩrĩ yao. Haleluya. Rĩrĩa gwakinyĩrĩra Ngai wakwa kwĩna mĩrimũ Jehova Ngai ya mĩmitũko Mwathani ĩkĩhutia maitho, ndagũthaitha, ndagũthaitha. Mĩrimũ ĩrĩa ĩkĩhutia magego, ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndagũthaitha Ngai. Mĩrimũ ĩrĩa ĩkĩhutia nda, nĩndagũthaitha. Mĩrimũ ĩrĩa ĩkĩhutia magũrũ, nĩndagũthaitha. Mĩrimũ ĩrĩa ĩkĩhutia moko, nĩndagũthaitha. Mĩrimũ ĩrĩa ĩkĩhutia meciria, nĩndagũthaitha. Ndĩ kĩgongona-inĩ Baba, wega ũrĩa manjĩkĩte nĩ ihinda rĩakwa Ngai wa igũrũ, na niĩ ngũthaitha macokerie wega waku mũingĩ Baba, nĩ tondũ wa gũkundia Iburahĩmu tũmaĩ twa kũnyua Mwathani. Twakwambararia mũno rũcinĩ, twagũtĩĩa mũno rũcinĩ, we kĩgongona kĩa riri kĩa ũtugi kĩa ũhoti, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũciari ũrĩa marĩciaraga Baba, kuma rĩu gũthiĩ na mbere nginya Jesũ agĩre kanitha, ũkoragwo nĩ ũciari umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na gĩa ũthĩnjĩri. Nĩ twagũthaitha na ndungata ciaku Baba, tũragũthaitha na athuri, tũragũthaitha na atumia,
turaguthaithana anake, turaguthaithana airetu, turaguthaithana ciana, witikire woigue no hingie mũrĩithi mwega tondu nĩ wohingagia. Nĩ wega mũthamaki, Ngai we nĩwe werũhagia irĩkanĩro, ũgaciarũhia ikahana njerũ kũrĩ riũa. Nduonaga kĩrĩma kana nduma yakũgiria ũgĩũka ũhingie. Nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno, twakwĩnyihĩria mũno, twakwenda mũno, tondũ nĩwe Ngai witũ watũkinyĩtie ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana na wa mũthingu. Twagũthaitha mũno, twagũthaitha mũno, twagũthaitha mũno mũthĩnjĩri, wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwene hinya Baba, oh hallelujah, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakũnenehia Baba, nĩtwakũgoca Mwathani, nĩtwakwĩnyihĩria mũno Ngai, twakwambararia mũno Baba, twaiga wĩ mũthamaki, twaiga wĩ mũtheru, twaiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twaiga wĩ thayũ mũingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio Yang
witũ kũrĩ ũrĩa wĩna tha mũthamaki na ciaku mũthĩnjĩri mwega itũkinyĩrĩra rĩu. Haleluya. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩngwenda oya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩngwenda oya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Mwathani ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera ndũrĩrĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera ndũrĩrĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩngwenda oya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩngwenda oya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ nĩguo twahoya ngoro-inĩ citũ, na ũriũkio waku nĩguo twahoya kĩgongona kĩama. Tũthamakĩre we ũtahana mũndũ, tũthamakĩre we Ngai mũnene wa anene. Ndagũtĩa rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndakwambararia na ndagũtũgĩria. Nĩ kũnyiha ndanyiha mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku, ngiumbũra mehia na mawĩka makwa Mwathani. Ngĩruta igongona rĩrĩa ngũkorwo ngĩrĩruta, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka na kũiguo nĩwe Mwathani. Ndaria kĩrathimo na hinya mwerũ kũrĩ ndungata ici. Ngai marathime no meke maũndũ mega, Ngai marathime no maririkane, Mai marathime no meke maũndũ ma magegania. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke ũrĩa ndungata ici aingĩrire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ matikae kũhũndũka guo, no ĩndĩ maranamĩrio mĩhaka nĩwe, ĩndĩ mekwo maũndũ mega nĩwe. Cemania na ngoro ĩrokire inamanĩte, cemania na ngoro ĩrokire ĩna maithori, cemania na ngoro ĩrokire ĩna kĩeha. Ũkĩmĩninĩre kĩeha mũtũra muoyo, ũmũgirie maithori mũthĩnjĩri ũrĩ tha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ twawambararia na kũrĩ we, tũkĩaria kĩrathimo gĩaku, tũkĩaria hinya waku na ũtugi waku, tũkĩaria tha ciaku kĩgongona gĩtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaregana na riboti ingĩ o ciothe iria andũ aku maciamũkagĩra itagĩrĩire mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩcio twaciagithia kĩene, nĩcio twaciharagania, ona gũciathĩrĩria marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo na hinya mwerũ, ndaria ũtugi mwerũ na wagĩrĩru waku, wĩhokeku waku nĩguo ndawaria, tha ciaku nĩcio ndaciaria, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩgocithie mũtũra muoyo, reke ũtuĩke wa kwambarario Mwathani, reke ũtuĩke wa kũnenehio kĩgongona gĩtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio gatũrũme ihũrĩtwo nĩ hinya, na tondũ twĩ kĩrĩma-inĩ gĩaku gĩkĩ gĩtheru na kĩamũre Mwathani, twĩ haha twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, nĩ gũtũtura ũratũtura. Reke tũtuĩke kĩrĩa ũrenda, reke tũtuĩke kĩrĩa ũrenda tũtuĩke, na tũhanĩke kĩrĩa ũrenda tũhanĩke, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo gĩaku, ndaria hinya waku Mwathani, ndaria ũtugi waku Mwathani, ndaria tha ciaku Mwathani, ndaria
tũgwathĩrĩirio karu waku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩa tũgwathĩrĩirio gũtorio, ndathĩrĩrio torania. Kũrĩa tũgwathĩrĩrio kũinamanio ngoro, ndathĩrĩria kũrũgama wega ona kwĩhanda wega in the mighty name of Jesus Christ. Ndetiria inya itũ hinya mwerũ, ndetiria andũ makĩhoya hinya mwerũ, ndetiria magĩkũgoca hinya mwerũ, ona ndungata na ngombo cia wĩra wako arĩa wa Archbishop na Bishop witũ Mwathani, ndametiria hinya mwerũ matoranĩrie Ngai, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kũrĩa ngoro ciao cingĩkorwo cinemanĩtio, Ngai ũngĩrocitirĩrĩra, Ngai ũngĩrocimenyerera, kũngĩkinyanĩra nĩ kũrĩ na riboti itagĩrĩire mangĩkorwo maciamũkĩire, ingĩcũngĩrĩria ngoro ciao icae, Ngai ũngĩronina mũcayo, no mamenye na mataũkwo atĩ we wĩ Ngai wĩkaga na ũrekagĩrĩria mũtũra muoyo marĩa ũramenya nĩ tũkũmatoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaria kĩrathimo gĩaku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku, twĩtigithũkanĩtie na magongona mangĩ mothe mangĩambarario marĩ kinyume, magongona mangĩ mothe mangĩthundwo marĩ kinyume, twĩtigithũkanĩtie namo. Twĩ haha mũthĩnjĩri ũrĩ tha, tũkĩambararia igongona rĩaku rĩa Ngai mũtũra muoyo, rĩa Ngai mwene hinya, rĩa Ngai mwene ũtugi, rĩa Ngai mwene riri, rĩa Ngai ũhotaga, rĩa Ngai mũgarũri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twĩgũkũ tũkĩdeclare we ti kũmbwo wombire, ĩndĩ nĩ gũtũmba watũmbire. Twĩgũkũ tũgĩtangatha we wĩ Ngai ũtakuagwo, we wĩ Ngai ũtaigagwo handũ, we wĩ Ngai ũteragwo rĩo gwĩka, ĩndĩ ũhingagia wendi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩa kĩgongona gĩtheru, ndakombararia kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya, every kind of evil nĩyo twamĩagĩra kĩene, attack cia mũthemba wothe cingĩarahũka mũtũra muoyo nĩcio twaciagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Bara ciothe cingĩarahũka twaciagĩra kĩene rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twacing'aũrania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twaciharagania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twatangatha ũtorania waku, twatangatha hinya waku, twatangatha ũtugi waku, twatangatha tha ciaku, twatangatha ũnene waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi. As we proceed, Jehovah God, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũgitĩra, ĩtĩkĩra gũtũrĩithia, ĩtĩkĩra gũtũmenyerera, ĩtĩkĩra gũtwĩka maũndũ mega ona maũndũ ma magegania, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega ona wĩ Ngai mwĩhokeku. Teithia ngoro citũ gũtaũkwo na kũmenya gĩtũmi gĩa ũtũme tũke kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Nĩ aingĩ maiguire rĩrĩa ũhoro ũyũ watangathirwo, no ndungata ici nĩ arĩa ũthurĩte, ona arĩa marĩ online, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, acio nĩo ũthurĩte makorwo marĩ party ya kĩrĩma gĩkĩ, mũtũra muona mwana hinya. Na tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo kĩrandirikania atĩ ndũngĩtĩkĩra kũnyitithania andũ kĩmarehe hamwe oro ũguo tũhũ mũtherie, ĩndĩ ũmarehaga harĩ na gĩtũmi. Reke tũtuĩke a gũtaũkwo, reke tũtuĩke a kũmenya gĩtũmi kĩrĩa tũrehete na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũigue mwĩto wa gũka thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndũkae gwĩtĩkĩra Mwathani tũkĩharũrũka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ tũhũndũke na ũkawaida, tũhũndũke oro ũrĩa tũrokire, tũhũndũke mũtũra muoyo na wĩira wa ũkawaida ũthengie thĩinĩ witũ. Handa wĩira mwerũ, handa hĩira wa mwanya thĩinĩ wa ngoro citũ. Reke ndungata ici imenye na itaũkwo mũtũra muoyo, gũkũmathia ti wĩra wa tũhũ, gũgũtungatĩra ti wĩra wa tũhũ, kwĩyohithania nawe ti wĩra wa tũhũ, ĩndĩ nĩ kũrĩ na igai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũtũra muona mwana hinya, ndaria ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũtirĩ kũgũrwo na kũmwe kũrangĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ona marĩ Theophilus TV megũtigwo na ũkawaida, megũtigwo na mũtũrĩre wa ũkawaida, ona wĩira wa ũkawaida thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Natangaza nguvu zako, natangaza uwezo wako, natangaza mamlaka yako
natangaza ushindi wako katika jina la Yesu Kristo. Kiugo gĩaku nĩkĩo kĩrandirikania erĩire arutwo aku ũramera atĩrĩrĩ matikae kuma Jerusalemu nyũmba ĩrĩa ĩrĩ ya igũrũ nĩ ũrũmwe wacũngĩrĩirie we ũmaharũrũkĩre, nĩ ngwatanĩro yacũngĩrĩirie we ũthamaki na warie thĩinĩ wao, na tondũ tũrĩ ngwatanĩro-inĩ na tũkĩrĩma-inĩ gĩaku twĩ Jerusalemu-inĩ itũ mũtũũra muona mwene hinya ndũkae gwĩtĩkĩra ngoro gĩikaro-inĩ gĩkĩ ire na nyota ya gũthamakĩrwo nĩwe, ĩtũire na nyota ya kũigua na gũtaũkwo, ĩtũire na nyota ya kũihũrĩrwo nĩ Roho waku Mũtheru. Ndũkae gwĩtĩkĩra ĩhũndũkio ro ũguo, ĩhũndũkio ro ũguo. Thikũ ici gwota igĩthira, Ngai mũthamakĩre, Ngai tũthamakĩre, Ngai twĩke maũndũ mega, Ngai twĩke maũndũ ma magegania, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ndaria kĩrathimo, ndaria hinya mwerũ, ndaria ũtugi mwerũ, na nĩ tondũ wa marĩa ũtwĩkĩire thikũ-inĩ icio tũkoretwo tũgĩikaro-inĩ gĩkĩ kuma Monday. Ngai twagoca rĩtwa rĩaku. Tuĩka arĩa angĩ tũkoretwo tũrĩ online twarĩa mbararia rĩtwa rĩaku, twĩna gĩtũmi gĩa kũraha wega waku. Nĩ tũkuonete ũgĩtwĩka maũndũ mega, nĩ tũkuonete ũgĩtwĩka maũndũ ma magegania, nĩ tũkuonete nĩ amu ti hinya witũ ona ti ũhoti witũ, no ĩndĩ nĩ tha ciaku gũkorwo nja-inĩ ciaku. Mũtũũra muo ti ũndũ wa kawaida, twarĩa mbararia rĩtwa rĩaku, twarĩgoca rĩtwa rĩaku, twaiga nĩ wagĩrĩire Mwathani, twaiga nĩ wagĩrĩire mwene hinya, twaiga nĩ wagĩrĩire mwene riri, twaiga nĩ wagĩrĩire Ngai ũhotaga, Ngai ũcenjagia na Ngai mũgarũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rogocwo no rwambarara, roneneha no rotũgĩra kĩgongona kĩa ma na kĩa ũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Ndaria tha ciaku na ndaria ũtugi waku na ndaria ũnene waku, kirĩrĩria gũtwĩka maũndũ mega ona maũndũ ma magegania, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, George. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe, rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa matonyeraho nĩgoboka. Cokera bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe, Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa matonyeraho Jehova kamahitha tuge Jehova nĩ wega, oye nĩkũreka rĩtwa rĩjikara. Cokera rĩngĩ uga oye nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩjikara gĩikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ. Nĩ bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe, rĩtwa rĩaku Jehova
nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova oka tuge Jehova nĩ wega nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa ambararia moko uge rĩngĩ nĩ Jehova nĩ wega aya wacha wimbo huo tukindania moyo wako nĩarekete rĩtwa rĩake rĩtũikare ikuhĩ tũcokere tuge rĩngĩ oye nĩ kũreka rĩtwa rĩjikaraga ikuhĩ Baba oye nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa Amen, amen. Thank you so much. Ngai akũrathime na mwĩke maũndũ mega, reke tũikare thĩ na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩthiĩ na bara mĩtino ĩgekĩka ngathiĩ na Ngai inũka nĩndoiga nĩ wega tikũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩjikara atĩ ũgĩthiĩ na bara na niĩ ngĩthiĩ na bara mĩtino ĩgekĩka ngathiĩ na Ngai inũka nĩndoiga nĩ wega oye tikũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera no nĩ rĩtwa rĩaku rĩjikaraga nĩkĩo tũroiga Jehova oye nama nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩjikaraga tũcokere tuge nĩ wega nĩndoiga nĩ wega rĩtwa rĩaku rĩjikaraga taigua haha tigwakinya nĩ mĩrimũ Ngai wanagitĩra tere ya mĩmitũko ĩceraga ũtukũ ti atĩ nditũũraga thĩ o kũrĩa kũrwaragwo no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩjikaraga cokera mwĩre gwakinya nĩ mĩrimũ oye Ngai wanagitĩra tere ya mĩmitũko ĩceraga ũtukũ ti atĩ nditũũraga thĩ o kũrĩa kũrwaragwo no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩjikaraga nĩkĩo ndoiga ĩni nama oye nĩ kũreka rĩtwa rĩjikaraga cokera uge ĩni nama oye nĩ kũreka rĩtwa ragaiku oye rĩrĩa ngũrĩa ngahona na ngona kwĩhumba na kũrĩ mararĩire na ngĩmagathiĩ njaga ti gũthũkũma mũno kana kĩo kĩnene no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩjikaraga ikuhĩ rĩrĩa ngũrĩa ngahona na kwĩhumba na kũrĩ mararĩire na ngĩmagathiĩ njaga ti kũmehumba mũno kana kĩo kĩnene no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩjikaraga ikuhĩ tuge Jehova nĩ wega rĩtwa rĩaku rĩjikaraga ona mathĩna cokera uge
aya nikureka ritwa rĩaku rĩnjikarage. Taigo ona kuina nyinaga andũ makahonoka, arwaru makahona, ngatho nĩ ciaku Ngai, ti tondũ wa nini ona rĩ no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga. Oye ona kuina nyinaga arwaru makahona, oye ngatho nĩ ciaku Ngai, ti tondũ wa ũhoti ona kana mũno no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Baba. Oye nĩndoiga nĩ wega, oye tuge bande wega, nĩndoiga rĩnjikaraga. Oinama Jehova nĩ wega. Thank you. Amen, amen. Jehova nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩkage atĩa rĩnjikaraga ikuhĩ, atĩ ona kũina nyinaga andũ makahonoka, arwaru andũ makahonoka, arwaru makahona, tukauga ngatho nĩ ciao. Ũguo rĩ ũtungata ũrĩa ũrawĩka reke tũkamenyaga wakinyanĩra ũtungata ũcio, wakinyanĩra ti hinya waku ona ti kĩo gĩaku. Mathani arogocwo no nĩ tha cianga wanasifiwe. Ũguo waigua waina wega ndũkeyambararie nĩ Ngai, wahunjia wega ndũkeyambararie nĩ Ngai. Waigua nĩ wahoya ithaa rĩngĩ na rĩngĩ ti kĩo ti ciugo wĩnacio nyingĩ no nĩ Ngai. Mathani arogocwo. Waigua mũndũ akiuga nĩ ũndathimaga tiwe nĩ Ngai. Mathani arogocwo. We ndũrĩ na kĩrathimo, orona niĩ ndirĩ na kĩrathimo gĩakwa, nĩ kĩrekererio kuma gĩtĩ-inĩ kĩao kĩa ũnene, na Ngai akũhũthĩra rĩ ũtuĩke wa kĩrathimo harĩ mũndũ ũcio rĩ ndwĩtĩkĩre. Wanasifiwe. Uria naniĩ thĩinĩ wa Jeremia 18 na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Ngaigua mũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa gũkorwo mũrĩ ũtungata-inĩ ũcio wa mwanya, ona ũtungata-inĩ wa magegania, kũnyitĩrĩra wĩra ũcio na njĩra nene ona na njĩra ndaya. Nĩ kĩama kĩa Ngai na hinya wa Ngai ũyũ witũ. Ũguo tukirĩrĩrie kũmwĩra nĩma nĩagĩrĩire kuma Jumatatũ gũkorwo wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, tiga kwĩrora ũndũ ũcio ũtarĩ wa kawaida, na to mũhaka kũrĩ marageria gũka na makaremwo. Mwathani arogocwo. Ũguo we gũthurwo kana kwamũrwo nĩgetha ũkĩũrũgame ithenya-inĩ rĩa arĩa matigirwo, ũkamenya nĩ kĩama kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ũkamenya nĩ kĩama kĩao, nĩ kĩama kĩa Ngai. Kĩũria kĩrĩa ndĩrũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ gũthurwo ndathurwo ndoka rĩ, niĩ ndĩrokire ira, nĩ kũrĩ mokire mande, nĩ gũkinyanĩria. Are you going to fulfill the purpose ya Ngai kũreka we ũkorwo wĩ gũkũ? Kana have you achieved kĩrĩa Ngai ekwendaga ũkĩachieve? We are not, kana tũtirĩ gũkũ for our own gain. Mwathani arogocwo. Tũtirĩ gũkũ nĩ tondũ witũ. Aikorwo kwĩrĩte ũgĩte kũ nĩ tondũ waku. You are not here because of you. No we have tondũ Ngai nĩ egũbangĩte na nĩ ekũharĩrĩirie ũkorwo wĩ gĩikaro-inĩ kĩrĩkũ, ũkorwo wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ũguo tũthiĩ na mbere na kũria Ngai na kũmũthaitha mũno makĩria. Ngai nĩkĩ ũkwendaga? Nĩ atĩ ũrenda njĩke? Mũrigo ũcio wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa
nĩ gwatangathirwo no kũrakio rũcinĩ ngauma mũciĩ ngĩrwo no nginya ũthiĩ mahoya. Angĩ nĩ wĩra mahingĩte, angĩ nĩ mĩhang'o mauma nayo makamĩmĩrũgamia magoka mahoya. Tũire gũkũ, angĩ nĩ wĩra mathire makĩhoya rũtha nĩgetha moke matũre gũkũ makampĩte. Reke tũrie Ngai, nĩkĩ gĩacũngĩrĩria ngorwo ndĩna that nyota? Mathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ nĩ kũrĩ makoragwo mena nyota na makaga kũnyotoka tondũ matinataũkwo, tondũ matinamenya na matinarũgama harĩa mekwagĩrĩirwo nĩ kũrũgama. Ngai witũ angĩrwo tũteithia ithuĩ tũtigakorwo twĩ gatagatĩ-inĩ karĩa tu maugaga marĩ ona nyota no nĩ nyota mataramĩtaũkwo ĩtariĩ atĩa na ĩhana atĩa. Rathimwo mũno Pastor Lucy na mũrata mwende, Ngai amwende na amwĩke maũndũ mega nĩ gũtũtongoria na njĩra njega na mũkarũgama ithenya-inĩ rĩu. Kaigua mwaromwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu reke tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũira twetereire aciari aitũ makinye na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwagĩrĩru na no mwĩhokeku na no Ngai mũigua-tha nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ Ngai mwagĩrĩru na nĩ Ngai mũigua-tha. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, mũndũ etagwo Jeremia agĩtũmwo, akĩarahũrwo na agĩtũmwo. Bwana Yesu asifiwe. Agĩtũmwo kũndũ kũrĩa ndenda tũrania atĩrĩrĩ, tondũ Ngai nĩ atũtũmĩte rĩ na we nĩ agũtũmĩte rĩ, nĩ kũrĩ ũtũmagwo na ndarenda gũikara na ndarenda gwĩka ũrĩa igũrũ rĩramwatha na ũrĩa igũrũ rĩramwĩra. Bwana Yesu asifiwe. Agatũmwo no ndarenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩrĩa athĩtwo arĩrũgamĩrĩre. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga kĩrĩma ena list nene mũno ya maũndũ marĩa aroka kũhoera. At one time nĩ ndathire kũhoya, ngĩthiĩ kĩrĩma ndĩna maũndũ marĩ maingĩ mũno ndĩmandĩkĩte marĩa ndathiaga kũhoera. Na mahinda marĩa ndakinyire kĩrĩma-inĩ kĩu, ũndũ ũmwe ndarealizire ndatonya ũguo, ndandĩkithia na ndarĩkia maũndũ marĩa mangĩ na ngĩgĩtwara indo ciakwa harĩa ndatwaraga. Ngiuma ũguo ndakua notebook na ndakua Bibilia, ndambire ngĩingĩra kwanja kanitha-inĩ nĩgetha njoke thiĩ na hau kĩheri-inĩ ngehithe na hau nja. Rĩu ndatonya kanitha-inĩ, gĩtĩ kĩrĩa ndaikarĩire ndaiguire nderwo atĩrĩrĩ, ũtige notebook ĩyo hau na ũtige karamu kau hau ume ũthiĩ. Ngĩtiga notebook yakwa hau na bairo ngĩmĩiga thĩinĩ, ngĩcitiga ngĩkuo Bibilia. Ngiuma ngĩthiĩ ndarũgama hau ngiuga tathiĩ kũrĩa ndĩragũtwara. Ndiathire haraya na kanitha, ndacokire ona hau thutha hena kahinga karĩ na hau ngĩthiĩ ngĩikara na hau ũguo. Na maũndũ marĩa ndabangĩte na maũndũ marĩa ndathugundĩte kũmĩka from the word go ndiamekire. Mwathani arogocwo. Na ndiamahoire na ndiaumire hoire ũndũ ona ũmwe, no Ngai nĩ agĩteithirie hoere kĩrĩa ndendaga. Ndenda gũkuonia ũhoro wa gwathĩka, na mahinda marĩa ndarũgamire ithenya-inĩ rĩa gwathĩka ngĩka ũrĩa Ngai endaga njĩke. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩacũngĩrĩirie marĩa ndokĩte kũhoera, ngiuma kũu nĩ tiki niĩ ndekagĩra, na hatirĩ ũndũ ona ũmwe ndekĩte atĩa ndahoeire, no nĩ tiki ndekaga atĩa ndekagĩra oro ũguo. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũrĩa wa mũico itekĩrĩte tiki, mũthenya wa mũico ũrĩa ndainũkaga, mũtungatĩri wĩho wa Eldoret na rutha ici nĩ bishop, tũgĩcemania nake. Niĩ nĩ ndĩmũĩ tondũ kanitha wake no ndĩkĩũĩ na ndarĩ na athuri na anake arata akwa mathomaga kũndũ kũrĩkũ, ũguo no ndamoĩ na ndakĩmenya arata acio rĩ na twagĩtũrĩte nao rĩ, ũguo na mũtungatĩri wao no ndamoĩ, ũguo ndingĩamwĩrigithia tondũ ndamenyaga niĩ nĩ ndĩmũĩ no we no age gwĩka atĩa kũmenya kana kũndirikana. Nĩ ndathire ngĩmũgeithia, twacemanirie nake oro ũguo wau, ngĩmũria Ngai gũkũ, ngĩmwĩra bishop wĩ mwega,
tugikiaria maundu meri matatu. Akijira nderigithirie kije na ndina kumenya ngimurikania no aririkana ithe wa ng'ania no aririkana ithe wa ng'ania no aririkana ithe wa ng'ania acio turutaga wira nao oguo ku nikuo ndakumenyeire ona kanitha no tukite gwaku tiri mwana ti meri maita maingi akijira ni wega na ni weka mwega muno ni kungeithia na ngaigua mwaro kurathima na hindi yo ndiraroka kuinuka rucini rutene muno niguo ndiraroka kuinuka o tukiarangi uguo ri tugicoka thutha handu hari na ka pavement tugitirania ate nake tukiambiriria gukiaria akikijira kareke ngwire undu umwe undu uyu urawika ni undu mwega muno akijira hindi imwe tene muno ndambiriria utungatoro uguo ni ndathire kuhoya Ngai na ngithaitha Ngai muno na ngihoya Ngai muno ndina thina muingi muno itari mbere na itari thutha Mwathani arogocwo itari atia kana atia hindi ndigire gwakwa gutari ni hindi ambiriria utungata ndigire gwakwa gutari gia kurio ciana ni kuingatwo ringatwo cukuru ona ndigire maingatwo me mucii na touguo wiki ona nyumba ndirihite na kina kanitha ndirihite uguo ndoka gioka guthaitha Ngai ni tondu wa maundu maria mari mbere yakwa marito muno na ngihoya Ngai muno na ngithaitha Ngai muno no undu umwe niguo aje ya rugano rwake undu umwe wa kumakania ni atiriri ni ndahoire Ngai na Ngai ni anjariirie no Ngai acokirie akinyonia kioneki kiari kinene muno ngiona mugunda wari munene muno na mugunda ucio ni kumera wa merete oihurite mbembe cia meraga ni ndi cia kuretwo cia handa no ari mugunda mwaraganu muno na wothe wa merete mbembe kiriguo muno ni atia Ngai arenda kunyonia ni ndamuhoire muno ona itaumite kirima-ini kiu na ndirakora rugano rwake ruria njirire na ngirikiriria ri Ngai ni acokire akindaurira undu ucio tondu ya utaukagwo akijia tareke ngwire ni ndakinukire na ngikora Ngai ni acotete undu ucio at the moment mathina maria ndoragire ndakorire Ngai amathondekete no kioneki giki Ngai anyonagia ri anjiraga ndiracokire kugieterera thutha wa mwaka wa mbere ngieterera miaka 10 ngieterera miaka 20 ngieterera miaka 25 ngieterera miaka 30 na riu ni mwaka wa 35 na ni hindi Ngai arakinyanirie kiria anyonirie Mwathani arogocwo Bwana asifiwe kiria oka kuririra hindi iyo Ngai acotire hindi iyo na akimuhe mwihoko wa ihinda riu no thengia mwihoko wa ihinda riu ni acokirie akimuonia a long term solution kana mufango wa mufango uria ari naguo umwigie no mukonie Mwathani arogocwo anjiraga umuthi uyu hindi iyo ni gukomba ndakombaga ngioka kirima umuthi uyu twi nawe haha tukiaria akijatha ici hindi iyo ndari wa kanitha umwe na ni kuhingirwo ndahingagirwo umuthi uyu ni nie bishop wa Kenya mugima wa makanitha maria mothe na to guku ona Afrika yothe ni nie ndugameire makanitha mothe maria metagwo uria metagwo Mwathani arogocwo niwe umurugamiri umuthi uyu niguo anjiraga hindi iyo ndiari na mwihoko umuthi uyu nyumaga nja ngeuria ni ngari iriku nguthie nayo Mwathani arotuteithia hindi iyo ndiari na mwihoko no umuthi uyu ni nyitagirira mundu na ndiorie kiuria tondu Ngai ni ahingirie na gikinyanirio undu uria nyoni Mwathani arogocwo kanitha ndoka gukwira atiriri ugitikira kurugama ithenya-ini riria Ngai arenda urugame utige kutua ukire guthaithanira maundu maku mahinge witikire gwathikira Ngai aguture agutwikire arenda gugutua ni kuri mundu ukire guku no atanuma guku Ngai arenda kumugarura uturite uriritio ni maku na Ngai ndarenda uririo ni maku Ngai arenda uririo ni mangi ringi makigongona nigetha nake waririo ni macio na wagia na ruo ni tondu wa macio nake Ngai agie na ruo ni tondu wa maku
Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndacemanirie na mũndũ akĩnjĩra, mũndũ wa Ngai reke ngwĩre, ũtungatĩra Ngai ti gwa tũhũ, kũmathia Ngai ti gwa tũhũ. Nĩ amu ũthiaga kwa Ngai kũmũtungatĩra, nake Ngai agacoka ithenya-inĩ rĩa gwaku. Ũgathiĩ kũrĩma na theci, arĩa gĩcagi, yana Pastor Irũngũ nĩ a taũni, arĩa marĩmaga gĩcagi. Ũgathiĩ kũrĩma na theci, nake Ngai akahũndũka na harĩa thutha, agoka kũrĩma na itinga. No athiĩ baida, no athiĩ baida. Bwana asifiwe. No athiĩ na baida. Niĩ ndoka kwa Ngai na theci, nake Ngai ahũndũka gwakwa na itinga. No wĩna baida. Bwana asifiwe. Ũguo kũmathia Ngai na gũtungatĩra Ngai ti wĩra wa tũhũ. Bwana asifiwe. Ũngĩaga kuona tarĩ kũhinyĩrĩrio ũrahinyĩrĩrio. Ira nĩ tũreragwo nĩ amamamu ũhoro wa kwaria ndeto ciake, na nĩ njiguire Pastor Lucy acigweta ndeto ciake, na tũrakanio na tũrerwo maũndũ maingĩ mũno, because we are part of gũthondekwo. Nĩ gũturwo tũratu o mũthenya kũrĩ kĩrĩa Ngai aragũtura. Nĩ kũrĩ ndeto ũrĩcigua na kamenya icio nĩ niĩ Ngai areka ndĩcigue, no kaitibatiĩ kuma haha ndĩ. Bwana asifiwe. Na iko nĩ cikuma haha, reke ciume haha ndĩcitware kĩgongona-inĩ ngathaithanĩre mũndũ ũrĩkũ. Twĩyera-inĩ ĩrĩa Christian arona nguo, atumia mostly nĩ mekagĩra nguo ĩna kazipu na haha thutha. Era-inĩ ĩrĩa mũkristiano arona gakuo kahingũkĩte haka Pastor Gladys, handũ ha mũhinge nĩ gwĩtareta mũndũ ũcio ũngĩ, tarora ũyũ, ici nĩ nguo ciana kwokire gwĩkĩra, ageta ũcio ũngĩ, tarora, Ngai angĩrotũteithia nĩgetha tũkorwo twĩ tofauti na andũ arĩa angĩ, twehere ũhonokio-inĩ wa gwĩtanio. Mathani arogocwo. Ũhonokio-inĩ wa gwĩtanio gũtirĩ kĩndũ mũndũ ũcio atangiuga, na gũtirĩ kiugo mũndũ ũcio atangĩrekereria, tondũ thĩinĩ wake gũtirĩ ũhoro wa wĩtigĩri Ngai. Thĩinĩ wake gũtirĩ ũhoro ũrĩa mũndũ augaga niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai, na to kanua gaiki nginya ciĩko. Ndĩ mũnene ingĩgoka kũrekebicwo rĩ nĩ njiguaga, ndĩ mũnini ingĩgoka gũtarĩrio rĩ nĩ ngakorwo ndĩna gũtũ gwa kũigua. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, Jeremaya 18 kwambĩrĩria mũhari wa 1, nakĩo kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo gĩkauga atĩrĩrĩ, na rũciũ ndona kĩnjĩra ũheire ndagĩka cigana atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremaya yumĩte he Jehova, gũkĩranwo atĩrĩrĩ. Ũndũ wa mbere kiugo kĩa Ngai kĩratũtarĩria atĩ nĩ kũrĩ na ũhoro wa kinyĩrĩra mũndũ wetirwo Jeremaya. Mathani arogocwo. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia, na gũkĩranwo atĩrĩrĩ, ũkĩra wĩikũrũke ũkinye mũciĩ wa mũmbi wa nyũngũ. Kiugo gĩkĩ nĩ njũĩ twanagĩthoma, twanakĩigua, ona rĩngĩ twanakĩhunjia. Mathani arogocwo. No niĩ nĩ njũĩ kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩ kĩerũ mahinda marĩ mothe. Ĩkĩrwo ũkĩra wĩikũrũke ũkinye mũciĩ wa mũmbi wa nyũngũ, ona kũu nokuo ngakũiguithĩria ũhoro wako. Hena kiugo hau ingĩenda ũnyite. Jeremaya erwo okĩre aikũrũke athiĩ akinye thĩinĩ wa nyũmba ya mũmbi wake. Ũguo kĩndũ kĩa mbere kĩrabatarania mũndũ ũyũ arĩ na gũtũ. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga kĩrĩma na akahũndũka oro tũrathimĩtwo tuonete Ngai. No ihoya rĩakwa
kirima kiria twi thiini wakio reke tutikae gutuika andu mokire na mahunduke oro uguo. Reke Ngai atuteithie. Na twerirwo ni bishop, ni our bishop, I think it was on Monday, agitwira mundu ekirima ni ufatie muno kunote na kunyita maandiko maria marario mwiko. Kana ndawire uguo mwakiuga ati ndiakire kanitha mana asifiwe. Agitwira tufatie muno ni kunyita ciugo kana maandiko maria turaheo twi kirima-ini. Na nikio Jeremia ero mbere nene ni kuri na ndumiriri ya mukinyirira, ni kuri mundu ukinyagirirwo ni ndumiriri, no kiuria ni atiriri ni utaukago. Na nikio ronire mundu etirwo Samueli mari thiini wa nyumba imwe na mundu etirwo Eli. We ni araigua no Eli ndaraigua. Mathani arotuteithia. Jina la Bwana litukuze. Harabatarania mundu wina kana mundu winyitithanitie na Ngai uyo witu. Waikara winyitithanitie na Ngai, ni kuri na kindu gitari kuhetuka, ni kuri na kindu tari miss, ni kuri na kaundu iguru rikwaria kerekereirio kuri we. Tondu ni wikarire we connected, uguo you are not going to miss anything. Tondu wikarire wiki erwo Jeremia arauka akigua ndumiriri yo. Jeremia uguo ni gwitwetwo ria mbere gatondu ni kwinyitithanitie. Uguo ni kuga atiriri Jeremia ndari andu aria mahonokaga umuthi megatagataini kando, no akinya na kuria nja ni mundu ungi tofauti. Jeremia ndari andu riri mahonokaga me thiini wa nyumba ya Ngai, no ari irungu akinya wira-ini, pastor irungu akinya wira-ini kuria kuagira ni mundu ungi tofauti. Ti ungithi kuria pastor irungu kuria matimoi moi muthuri muruma. Ngai angira ututeithia. Tondu ndakorwo hana uguo wira wa mano de miss kiria Ngai athagathagite, tondu ndui nire urigwa mugambo wa Ngai. Ritwara Ngai witu rirogoco. No mukoro no tukoro twigatagati. Mundu wetirwo Eli ari thiini wa nyumba ya Ngai. Samueli ariko o nyumba-ini uriku oro yo nyumba-ini ya Ngai, na nokuo Ngai etanaga. Jina la Bwana litukuzwe. No kwetire mundu wetirwo Samueli. Kanitha reke tuikare tuterigitu, no tuikarage tuiguite. Tondu waikara weiguite nduri miss kiria iguru rithagathagite. Hari hoya ngoretwo ndina rio ngira Ngai, nie Mwathani ni ndireririria kuma kungikinyanira ndi thiini wa undu ucio, kuma uhonokio-ini wa ukawaida, kuma uhunjio-ini wa ukawaida. Reke ndige gugutungatira uria andu maugaga ati ni ndirathie rugendo na aria mareka atia marathie. Uguo andu cio mangitiro nawe ni weka atia. Ngai angira ututeithia tumenye na tutaukwo we are called at an individual kana at a personal level. Twititwo wita mundu kiumbe na ni njititwo ndita mundu kiumbe. Uguo ni wigiririki wakwa kung'ang'ana and to fight itakinyanĩire na itamukirite kiria njagĩrĩirwo ni gukiamukira. Reke ndige kugia na rest kana gwetha rest thiini wakwa. Kĩo Ngai kirauga atiriri Jeremia ni ambathikira mugambo wa mbere, nĩaigua uria kwerwo atega gutukeri nigetha igue wega, tondu aiguire uria kwirani. No acoka uga atiriri tathoma muhari wa mbere nigetha utaukwo wega. Ino niyo ndumiriri ya Jehova yakinyeire Jeremia, yakinyeire Jeremia yumite he Jehova gukira no atiriri
mwathani akinjira atiriri gukiranwo atiriri uguo ri ndumiriri yari ya Jeremia no ndirona tari mwathani arareria Jeremia egatagataine ka andu aingi no ndirumiri ni yao to ni undu urera no ndarera andu othe arera mundu umwe mwathani arogoco kiuria ni atiriri ni ugutaukwo kiugo kiriario ati tigia kanitha mugima kiu kiuma giakwa. Are you among those people who are going to divert kiugo kiu kiuma kia George? Kiugo kiu kiuma kia George gitiuma giakwa. Jeremia agitaukwo na tondu ni ataukwo verse number 2 irauga atiriri ukira wikuruke ukinye mucii wa mumbi wa nyungu o kou no kuo ngakuiguithiria uhoro wako. Uguo ndari arerwo ngai ndari aramwira kiria arenda mathani arogoco no ni ndirona mundu o ikinya rwa kiria aiguire oya ikinya ria guthie gugithingata mathani arotuteithia. Ni kuri andu meguthingata ciugo iria turero, ni kuri andu meguthingata undu uria turataririo, ni kuri andu gatagataine gaitu meguthingata uhoro uria iguru riratwirira mathani arogoco. Kuigua ni tukuigua no harabatarania mundu uguthia an extra mile ugukinyanga ikinya ringi mutwaranga witu rirogoco nigetha ataukwo na amenye kiria kirathiirira no nduri urathie na mbere o ikinya ringi ria mwanya. Jeremia akirwo ukira wikuruke thiini wa nyumba ya mumbi wa nyungu o kou no kuo ngukuhera uhoro. Uguo ni kuri position uri korwo wage gutaukwo kiria Ngai arenda gukwira. Ni kuri aratori kuro gatagataine ka undu ke Danieli na uke Pastor Irongo. Ni kuri aratori kuro wi gatagataine kao mathani arogoco kana Pastor Irongo. Ni kuri arata ndikoro ndi gatagataine kao nguhiriria. Ni kuri arata ndikoro ndi gatagataine kao njage gutaukwo ni uria Ngai arenda. Nima ni njiguite no gikorwo guma kirima amayo hau uguo guma kirima nyinuke mucii ni ndakinya mucii o haria ndirakoragwo no ho ndacoka o ithoro-ini riria ndirakoragwo no rio ndacoka o ndundu-ini ya andu aria matari etigiri Ngai ndirari thiini wayo no ho ndacoka mundu ndari taukwo mugambo wa Ngai mathani arogoco. Nikio ndakwira habatarania mundu rathinga na guthingata ti kuhuthu. Guthingata ni uri ima maundu mamwe, guthingata ni uri ima ikeno imwe, guthingata ni uri ima maundu matiganite nigetha utaukwo nigetha umenye kiria iguru riraria iguru riaku. Ni kuri kundu uciarirwo no ngina ume kundu-ini ku thiini wa thi ya kiroho in the spiritual realm ukorwo thiini wa maundu mamwe nigetha ukinye to a certain level. Kanitha, it's up to us tutue matua turenda gukorwo turi andu mahana atia. Wigua ni turaigua Jeremia ikoroka thiini wa nyumba ya mumbi wa nyungu, ikoroka thiini wa nyumba ya mumbi wa nyungu no gikorwo kuma guku uhundukio hari urari uthie wike maundu uri uramekaga ucoke utungata-ini uri uratungataga harabatarania hakorwo hena ngurani. Kanitha, iyo niyo Ngai aretha. Reke gutikae gutuika thiku 7 twatura kirima na George uri urainaga ati noguo uraina, uri urahoyaga ati noguo urahoya. Reke Ngai, reke gukorwo na nyota ya atiriri Ngai ngarurira
utungata wĩ thĩinĩ wakwa. Thank you. Ngai ngarũrĩra ũtungata wĩkĩ wĩ thĩinĩ wakwa. Afu nĩ ũkũndeithia ndirisha ĩyo na hakuhĩ nawe ũmĩhingũre nĩgetha tũkĩgĩa na fresh air, na nĩ njũĩ Ngai nĩegũkũrathima. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Akĩrwo ikũrũka, reke tuone kana Jeremia nĩegũthingata. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ na Ngai ateithie tũgarũre that mentality itũ. Ũrĩa twĩrĩtwo nĩ Ngai tutige kũrĩmĩini oro ũguo. Reke tũthiĩ twĩna wĩira ũngĩ wa mwanya. Reke tũthiĩ twĩna ũndũ ũngĩ wa mwanya. Reke tũthiĩ tũkĩmathagia Ngai na njĩra ĩngĩ ĩtarĩ ya kawaida. Kũrĩ mũtumia wĩ gũkũ nĩ arathaitha Ngai mũno, nĩ arahoya Ngai mũno, no rĩrĩ atĩ mũndũ ũcio na akiuma gũkũ akĩhũndũka gwake mũciĩ, o ũrĩa aracokagĩria mũthuri noguo aramũcokeria, na nĩ expect Ngai agarũre mũthuri ũrĩkũ. Na Ngai nĩwe arenda kũhũthĩra agarũre mũthuri ũrĩkũ. Ngai arenda kũrekereria ũhonokio kũrĩ family ĩyo gũkũgerera. No metha Ngai thĩinĩ waku Pastor Betty nĩ maramuona. Reke tũtige kũ finger point atĩ gwitũ kũhoyagwo ngai cia mĩhianano, no niĩ hoya Ngai ũrĩa wĩ wa ma. Angĩkorwo wĩ ũrahoya Ngai ũrĩa wĩ wa ma, andũ acio nĩ monete ngũrani ya Ngai yao na Ngai waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Angĩkorwo mahoya ngai cia mĩhianano, na we ũrahoya Ngai wa ma ũkiuga, no gwakinya nĩ irumi na no ũraruma. Wakinya nĩ njino nĩ moĩ Njeri witũ nĩwe mũcinũrani. Bwana asifiwe. No nĩ ũrenda marũmĩrĩre Ngai ũrĩa wĩ wa, no Ngai ũcio matiramuona thĩinĩ waku. Ciana icio itiũĩ Ngai ũrĩa wĩ wa ma thĩinĩ wa mami wao kana baba wao. Ciana icio itiũĩ marĩ your brothers kana your sisters, matiũĩ Ngai ũrĩa wĩ wa ma thĩinĩ wa mũrũ wa maitũ kana mwarĩ wa maitũ. Ũguo kĩrĩa kĩrabatarania thĩinĩ witũ, rekei kũgĩe ngũrani. Jina la Bwana litukuzwe. Wacha kupatikane utofauti. Kiuria kĩrĩa tureyũria nĩ atĩrĩrĩ, Jeremia nĩ aigua ũrĩa aigua, athiĩ gũthingata. We nĩ ũrathingata, reke tuone. Akĩrwo kĩra ũikũrũke thĩinĩ wa nyũmba ya mũmbi wa nyũngũ, kũu nokuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa. Tanyita kiugo gĩkĩ, ngakũiguithĩria. Ũguo ndarĩ araiguithio na njĩra ĩngĩ nĩgetha wĩiguithio rĩ, nĩ gũkundio ũhoro, nĩ gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro, nĩgetha wĩiguithio ndũrĩ na njĩra ĩngĩ rĩ. Ndani no kũnguhĩrĩria kana mũndũ wetirwo ũrĩa wĩ hakuhĩ nguhĩrĩria. Mathani arogocwo. Ndenda wone ngĩmũiguithia ũhoro. Mathani arogocwo. Kiugo Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ wakinya kũu rĩ, nĩkuo ngakũiguithĩria kĩ? Ũhoro wao, ũhoro wakwa. Mathani arogocwo. Ndenda thiĩ ũndehere microphone ĩrĩa hakuhĩ na Pastor Betty. Nĩndũ amĩmenya ũmĩrute stand-inĩ ũndehere. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kũu nokuo ngakũiguithĩria. Oho, nĩ mũrona Pastor Daniel ũrĩa eka, ndanandehera stand, to nĩ ndĩmũiguithirie kĩrĩa ndĩre. Bwana asifiwe. Nĩ ndamũiguithia kĩrĩa ndĩreka atĩa, kĩrĩa ndĩrabatara. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũguo andehera kĩrĩa ndĩre guhĩrĩria. Nyita oro ũguo, ndĩrenda ũthiĩ ũtwarĩre Pastor Lucy microphone ĩyo, na gĩtĩ kĩrĩa kĩhakuhĩ na Pastor Lucy ũkĩoe ũndehere gĩtĩ kĩnyika, nĩkĩo niĩ ndĩrenda. Nĩ kũrĩ andũ matigagwo magĩtungatĩra Ngai, no matirĩ maraiguithio kĩrĩa Ngai witũ arabata, nĩgetha ũmenye na ũtaũkwo
ndwithie hau mana ite nyingi na hena ite kingi kihau he Pastor Gladys hena kingi kihau he Pastor Maina na itire na andu no andehero kiria ndamuigui hano hakinyaga uhoro wa gwitaukwo na gutaukwo kiria Ngai arenda nigetha utungata ti ona waruithio ndwihunduka na thutha. It means mundu cio ni aiguithitio ni Ngai kiria Ngai arabatara. Jina la Bwana litukuzwe. Iramaanisha mundu cio riria batire kirima ni kuri kindu aiguithirio ni Ngai ati ona bara yarituha atia mundu cio ndaracoka na thutha tondu ni aiguithitio ni Ngai. Mathani arotuteithia. Danieli ndanathia ndehera ite nyingi andeherire o kiria ndimweri uguo ni hageire no horo wa gukiririria kwa Dani. Ndiamwita Dani tondu ona nditagwo Danieli gacote mugaje ngarita Dani. Mathani arogocwo. Uguo ni hageire no horo wa gukiririria kwa muru wa ithe witu athikiriria kiria ndirabata nigetha thia ndehe. Uguo kiria kirabatarania hari we ni guthingata na guikara uthikiriirie kiria iguru riragutariria. Ati ngiuma kirima-ini giki ndirathie gwika against. Ni kuri mundu uma kanitha agikinya gwake muthuri ciana aria maciaranirwo yo brothers na sisters marigwo Ngai uyu arari kanitha kana ari kwa ngoma. Mathani arogocwo. Tondu hatironekania ngurani yaku na kuri ora. Mathani arotuteithia. Wakinya ngiti-ini irumi ciambiriria ha na kai muteciragia andu aya iria ni ng'ombe urire ndamitigire mutire mwamiohora. Hatire ngura ati Pastor Gladys ugikinya nyumba oguo wambiriria kurumira muritu wa wira murango-ini. Yani lazima una akili ndungira ni ubatie gwikona nona no ngina ingikwira no ambiriria nji no ni mutumia uma kirima. Mathani arotuteithia. Thina ti mutumia uyu thina ni thiini wake ndanagia no horo wa gukiririria aiguithio ni Ngai kiria arabatara thiini wake. Mathani arotuteithia. Wacuthiriria mundu watungata thikũ igĩrĩ ya gatatũ ahunduka na thutha to ni kwagia bara. Thina ti mundu ucio ona thina ti utungata thina ni kurugwo ndanetikira kurugwo na njira iria yagiriire. Mathani arotuteithia. Nyonaga githeri to ni tukirugaga ngona ni kiaigirirwo riko ni twatungania ngũ githeri kiu giki atia kihie no kaini ndire ndonai ati githeri giki gitunganio oro uguo ati wakinya no rita ria kuruta rekana ria kuongerera makara kana ngũ kamba ugakiiga kando gacoka ugekira ngũ ugeterera cigwate. Githeri kiu no kirihia na iko waneka uguo gikihia ninga maita maingi ni guthata gikaga atia ritoreke witu rirogocwo. Uguo harabatarania witikire kuingiri uria wingiririo riko ona bara yarituha menya no ngũ ciroka atia cirongererwo thiini wakwa nigetha he warumwo ukamenya no ngũ ciroka atia cirongererwo na tondu ndiraiguithio ni Ngai kiria arabatara thiini wakwa ndikuma riko-ini riri. Ritoranga witu rirogocwo. Kanitha it's high time tuitikire na ni rikariro hata no ndigutumira ringi ajue ni ukurathimwo ni Ngai. Turabatara kugia no kiririria thiini wa ngoro citu na nikio Jeremia rero wakinya thiini wa nyumba ya mumbi wa nyungu kuu ni kuo ngukuiguithi tanyita haha ni kuri andu maiguaga mugambo na magatumwo. Bro ni ukumenya ni nie ndi guku
ndagutuma kundu kuna uthii ugeke undu muna. Mwathani arogocwo. Atumwo athii ageke undu na mahinda maria atumwo thiini wa nyumba ya mumbi wa nyungu akamikinya gukona gutakiri kiria ngwendaga, akauma ageka atia, agethiira. Mundu ucio ni amenya kiria gutuma gweke, ni ataukwo kiria gwatha gweke. Ritwaraga witu rogocwo. Harabatarania mundu kira watumwo wike, kinya kuo, ingira no kinye kuo, na hagie no horo wa kukiririria nigetha wigue no taukwo. Mwathani arogocwo. Ni kuri mundu wi guku ndari aigua mugambo wa Ngai, no thikũ itanyiheire 7 itanathira no ekuigua. Tukiuma kirima-ini kiriku uguo ti kuga no atuika muhunjia uthio kahingure kanitha. Bwana asifiwe. Sara kuri kuma athiete ndaikigwo na ngigwa hingure kanitha, uguo athie kuhingura kani. Ni kuri mundu wi guku Ngai niwe gukonfirm mutungata wake wi thiini waku okugerera ndungata cia Ngai. Ndunathuthie wiki uguo, no kwirwo werwo kuri na kindu thiini waku, no kindu kiu no kirabatara umenye uri o thuburia, ni uri o riko, no tari uratengurwo ni uri o kuhagirire, tiga gwitengura. Ndonanyita. Bwana asifiwe. Utari uratengurwo ni uri o kuhagirire, tiga gwitengura. Ati ndona taheire, ndona ta ngucura. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ni mawerwo wi muhoi, no tiga gwiteng'o. Bwana asifiwe. Tundu witeng'ura hau ni hakuhe na thina. Mundu wa gwiteng'ura uira wa mani ati ndatoragia bara iria cikocie mbere yake. Uguo ngikona mundu wa mbiriria utungata hagatagati-ini atithia, we wa weini, we wa ihoya, we wa maundu maria mange atithia, ukamenya ucio ni gwiteng'ura ekiri atia. Ti utungata utari thiini wake, eno utungata thiini wake, no ni gwiteng'ura ekiri atia, eteng'urire. No gwatu wa gwiteng'ura umenye umuthi uyu ni tiete tondu wahonokire na hari ona atungata ni me confirm mundu ucio kuhonoka ti kuga bara ni ciathira. Ni hende ciehagirira make. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Kuga ti tondu wahonoka ti kuga ati riu tondu no atuika muhunjia riu ndogucinirwo ni mutumia, ndogucinirwo ni muthuri waku. No mundu no ari gwikia kigo na gucino na uri o muhu. Bwana asifiwe. No kuga ati utungata wi thiini waku ni wathira. Asa uri o thiini wa riko, ukamenya riu ni rukuruongere, ni ndarumwo rukone ruongerero. Gathi handu haria angi nyingi ukona matina gutambura, ingi ukarakara ukahiukirwo, uri o riko onekane uri o hana. Kiuria ni atiriri, haria watumirwo ni Ngai ri wathomire kindu kihana ati, ni wahetukire kirathi kana wainukirio ro ugu. Mwathani arogocwo. Kirathi watumwo, Jeremia ni atumwo thie kwa mumbi wanyu, na ndirona riri tacuthiriria haha tondu Jeremia riri riari itura riao ri na kwari o kwao ri, uguo ni kundu oi undu wa mbere, na ni kanyumba oi kindi githia na mbe. Ona ni uhuthu ni oi mundu ria utura no ukorwo hiari wao. Mwathani arotuteithia. No macio mothe matiagiriririe Jeremia athie tondu ni athwa athie thiini wa nyumba iyo. Bwana asifiwe. No ukorwo wanatumwo na wanerwo wiki undu o uria wanatura uwika, ona kuri o mundu wi haha, ona kiroko kia muthenya wa umuthi aragerio na kaundu aragekete oroira, akona kaundu kau no gecoke.
Mwathani arotuteithia. Nĩ ũhetũkĩte kĩgeranio kĩ, nĩ ũtaũkĩtwo ũndũ ũcio, nĩ ũnyitĩte ũndũ ũcio. Jeremia agĩtũmwo o kũu amenyerete na kũrĩa oĩ, na korwo ndarĩ athiĩ kũu no aiguĩte. Gũkũ nĩkuo nyũngũ ciikaga atĩa? Ithondekagĩrwo. Na nĩ arĩ na ũgĩrĩru wa ũrĩa cithondekagwo. Ũguo athiĩ kuo rĩ, nĩ agĩire na kĩndũ gĩtagwo gũkirĩrĩria thĩinĩ wake. Ndinĩrwo njũke ndure nyũngũ, ndinĩrwo njũke njĩke maũndũ marĩa mangĩ. Aca, no niĩ nĩ gwathwo njathirwo njũ. Mũkwĩri ũthiĩ rĩ, nĩ ũramũthikĩrĩria, nĩ ũrenjĩra gĩtũmi kĩa wĩrwo ũthiĩ. Mwathani arotũteithia. Kana thithu tũthiaga tũgeka ũrĩa tũrenda. Akĩrwo ndigũkũhera ndũmĩrĩri kũndũ kũngĩ, no ngũkũhera kũrĩa ndĩragũtũ. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ, ti rĩmwe na ti merĩ wanatũmwo nĩ igũrũ, na wĩira wa ma harĩa watũmirwo ndwathire to tiho wenda. Ngai agĩgũtũma gwa thũ ciakwa, ndĩathiĩ atĩa gwĩka gwa thũ ciakwa. Ũkĩambĩrĩria kũhe Ngai itũmi, Ngai itũũra rĩu nĩrĩo njiarĩirwo, na ndaumire kuo ndĩna mathĩna, ndĩna maithori, ndĩmũtarũkĩre. Na rĩu no mũthĩ ũyũ ndarora rĩ, mũtũrĩre wakwa ndũcenjetie. Ũrĩa mũndũ angĩhota gwĩka atĩa? Kwaria. Ngai nyingĩ ũranjokio kũu ngaconoke. Ũguo ũkĩambĩrĩria kũhe Ngai itũ, o kũu no kuorerwo coka kũu ũthiĩ ũmahe kiugo kĩakwa. Thiĩ ũmere Ngai nĩ ahonokanagia, nawe ũrera Ngai itũmi. Mwathani arotũteithia. Nawe ũrarũgamia itũmi nyingĩ, no Jeremia tiguo atariĩ na tiguo ahanaga. Athiĩ amenyire kũu no kuo ngũherwo ũhoro, na nĩkuo ngũherwo kĩrĩra. Ũguo ndinathiĩ kwĩra Ngai, ndathiĩ gũthikĩrĩria Ngai. Agĩthiĩ agĩkinya, gĩtũigua kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩa. Akinya rĩ, aikĩrwo ngũkũiguithĩria ũhoro wakwa kuo, nĩgetha tũtaũkwo. Nĩgetha wĩiguithio ũhoro wa Ngai ũtaũkwo, no nginya gũkirĩrĩria gũkorwo gwĩ thĩinĩ waku. Na ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 18 mũhari wa mbere nĩ ndĩrathoma wa kerĩ. Mwathani arotũteithia. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga akaigua atĩrĩrĩ, ũrĩa kwainwo anga ndĩ mũini, agathiĩ kwĩ George, akaigua anga hau hatinaingĩra wega, anga ndĩ mũhũri wa keyboard, anga hau hatinaingĩra wega, anga ndĩ wa drum set, nyingĩ agathiĩ ho, anga ndĩ wa kamera, nyingĩ kamera. Nĩkĩ kĩracũngĩrĩria mũndũ agathiũngũka kũu guothe? Wakinya nyũmba ya Ngai, ĩtĩkĩra ũtarĩ ũrenji position, let God position you. Mwathani arogocwo. Reke tũtige kwĩiga, reke tũiguo nĩ Ngai ũrĩa arabatara, tondũ Ngai nĩwe ũĩ harĩa hagũbata na harĩa hakwĩgie nĩ Ngai ũĩ. Gũkĩra ndige handũ njoke nyingĩ rũciũ ndire ho nyingĩ ndĩ handũ harĩa hangĩ, nyingĩ ngaigua hauca kethi harĩa hangĩ. Nĩgetha tũnyite rĩ, nĩigana manakorwo marĩ intercessor thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nyonie tuona guoko, nyonie, ndũkaige guoko thĩ. Na waigua ndagweta handũ bado ũkeka atĩa, ũkambararia guoko make. Nĩigana manakorwo marĩ aini onye thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũmbararia rĩngĩ guoko, onawe ũkuoete. Nĩigana ũgacoka hanini thĩ. Nĩigana manakorwo marĩ praiser kana worshiper thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩigana maingĩrire makĩigua Ngai ndĩrabatara gũthambagia nyũmba ya Ngai, nyingĩ guoko. Nĩigana thĩinĩ gatagatĩ-inĩ kau maiguire otombararĩtie otũthiaga oro ũguo, maiguire nĩ nyingĩ gatete kanitha tu ndĩrabatara gũthambia, no harĩ no ũndũ ũngĩ ndĩrabatara kũwĩka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Huduma ciothe ci thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩigana manaciĩka, nĩmatongoretie.
Mwathani arogocwo. Nikuo mundu ucio ni kuhitia hititie. Aca. Na nduhititie. No kiria turabatarania. Ona ugikaga macio mothe. No kuri na iria ubatie kumirimira. Mwathani arotuteithia. Ni kuri na iria ubatie gwika atia? Kumirimira. Muno makiria. Kirimagira haria. Ona hanu abatara kuharimira tondu niho mwito waku uri. Niho tungata waku uri. Na hau uthiaga waikara thi. Ukiona hagithuku ukaigua ruo. No kaigua uru. Ngina ugekora ni urugami. Kiria turabatara ni kuiguithio ni Ngai kirira giake nigetha twitaukwo na twime. Niho aria kwa ni atiriri ndukaume kirima-ini giki Ngai atakuiguithitie uria arabatara nawe. Ndore mundu ucio muriganitie mwire we don't position yourself. Mwire let God position you. Mwire wewe usijiweke mahali, wacha Mungu akuweke mahali. Mwire we no korwo nduraigua icio ciothe. Mwire no korwo nduraigua icio ciruga icio ciothe. Ndukae kwiiga handu. Reke Ngai akuige haria ubataranitie. Faida ya kuigwo ni Ngai ari na rithe witu. Riria Ngai akuiga handu, bara ya Ngai ni akuheaga riuriro. Mwathani arogocwo. Tacabiriria mundu wetirwo Daudi. Ona moritu meingiha kana mundu moka na njiriria mageragia guka nayo. Tondu utungata wari thiini wake tuwe weitite ni Ngai wa mwitite. Oguo Ngai ni amu positioni. Ndukagere njira iyo kuri no gwati akagere no. Agathie kero uma hau akauma gathie murimo uri ungi. Tondu ni Ngai umu positioni. Gutiri kindu kieganagia faida na kina umithio mwega to tungata uria Ngai niwe uhandite na wambiriria thiini waku. Kio Ngai kinjiraga atiriri ni mwambiriria wira mwega thiini waku. Na ni endete tuma wira ucio weke atia ukinyanire. If you are a dreamer, tiga kurota maundu maku. Rota maria iguru rigwathite weke atia. Tondu faida ya kiroto kia matu-ini gutiri mundu ngikihingiriria. Mwathani arotuteithia. Faida ya kiroto kia matui gutiri mundu ngihota gukihingiriria. Tarora kiroto kia matu-ini iki Theophilus Church igeretie kunino, ikageria kuhukithio, na ikageria ona kuhana ta mundu renda kumenina. No tondu tio marotete matingimenina. Mwathani arogocwo. Ni kiroto kiarekereirio kuma giti-ini kia unene. Na nire hariuka mundu uriohithania nayo na ti wa kiroto kiu wira wa mandari thie kuraya. Uguo ndukanarakare rironete mundu arari haria mbere riu muthio nduramuona ni ukamenya ucio tarari pati ya kiroto kiriku. Mwathani arotuteithia. Tondu aria mari pati ya kiroto no Ngai arireka makinyanirie. Tondu niwe wambiririe wira ucio thiini wa andu ariku. Uguo rihanaga ta wahorerekera ukahana ta wathira. Oriri maria kuhura ruhina makenerera mwisho waku ni weka atia. Ni athira riu ni ithuĩ turauga inge magakuona no umira na guku kungi. Mwathani arotuteithia. Tondu ni mundu wi mubango-ini wao. Gutiri kindu kiega ta gukorwo wi mubango-ini wa Ngai. Those are the benefits. Cia gukorwo wi mubango-ini wa Ngai. Ona wenjerwo rihana atia. Ona wenjerwo ritari atia. We ndwi thira as long as we mubango-ini wa Ngai.
na nĩ wĩiguithĩtio nĩ Ngai kĩrĩa arabatara nawe. Ũguo na andũ moka gũkũhingĩrĩria, nduke Pastor Betty mwĩ hamwe na mwarĩ wa ithe witũ na Pastor Irongo mũrũgame hau ũguo thĩ haha ũguo, atĩ ona andũ acio mangĩrũgama kahani Danieli, andũ acio rũgamai tu hau ũguo mũnyitane moko, andũ acio na mangĩrũgama na njĩra ĩhana atĩa, Pastor Irongo mũnyitane moko na hinya piũ, atĩ ona mangĩnyitana atĩa, ndendo hetũke hau Pastor Danieli na mũtikareke ahetũke, andũ ona mangĩnyitana atĩa makĩgeria gũkũhingĩrĩria, mũndũ wĩ mũbango-inĩ wa Ngai na mũndũ wĩiguithĩtio nĩ Ngai ndarĩthiĩ kũng'ang'ana agĩethera njĩra. Bwana asifiwe. Aya moyo haha mahingi, aya moyo haha tu no horĩgere, no mũndũ wĩ mũbango-inĩ wa Ngai, Ngai akamũposition, akamwĩra nĩ kũrĩ na njĩra ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Kanitha waikara mũbango-inĩ wa Ngai akũiguithie kĩrĩa arabatara nawe no kĩrĩkinyanĩra. Mwathani arogocwo. Tiga kũmakania arĩa manaikara thĩ makiarĩrĩria famĩlĩ yaku kana mũciĩ waku, matigagũtice. Bwana asifiwe. No anga marĩho Ngai agĩkũhe ciana, no anga marĩho agĩkũhe mũthuri, no anga marĩho agĩkũhe mũtumia, angĩkorwo matiarĩho ona thaa ici matibatiĩ gũkorwo marĩ kĩ? Tiga kũmoria opinion yao igũrũ rĩa mũciĩ waku. Nĩma you are a single lady, you are a single father, korwo proud of it. Na ihinda rĩakinya Ngai no agakũhe people. Bwana asifiwe. Ngai no akahingũra njĩra ĩrĩkũ? Njĩra ĩyo reke marie kĩrĩa marĩaria, no Ngai agũ-position harĩa agũ-position. If you are there by his will, tiga kwenda kũmenya wili ya andũ nĩ ĩrĩkũ, tondũ wili ya andũ it's you to fail. Mũbango wa andũ nĩ wĩogwe, mũbango wa andũ nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩa gũkinyanĩra, mũbango wa andũ nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ihu rĩrĩa ũkuĩte rĩage gũciarĩ. Mũbango wa andũ nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kiume ũgĩtahĩke gĩthire. No mũbango wa Ngai onake kamwe mwe Ngai no arĩkũhe riri. Jina la Bwana litukuzwe. Mũbango wa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ona gĩgĩa mathaa Ngai no arĩkĩgitĩra nginagia gĩciarĩke. Ũtungata wĩ thĩinĩ waku ndoka gũkũashua, tiga kwenda kũmenya ũrĩa andũ marauga, tenda kũiguithio ũrĩa igũrũ rĩrauga. Waiguithio ũrĩa igũrũ rĩrauga, mũndũ no arĩtaũ agakinya harĩ thũ ciake iria itarenda kũigua nĩekũhetũka. Akinya kũrĩ thũ ciake akamenya haya matirenda hetũke, ũguo niĩ ndikũng'ang'ana nao. Akamba kũhũndũka akamenya nĩ ndĩriri, ũgĩkona mbara ciaritũha nyambe njoke kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe. Akamba agacoka kĩgongona-inĩ tondũ nĩoĩ thiri ya gũtoria gwake ti kũng'ang'ana. Aca mũritũ maritũha na monekana na maingĩra kanitha, mũndũ wĩiguithĩtio nĩ Ngai nĩamenya Ngai ora ũcio aranjiguithĩtie na aranjĩrĩte njoke na gũkũ, na tondũ ona ta gwatura-rĩ, Ngai ora ũcio tondũ arĩ oho-rĩ, reke nyambe ndĩmũcokere. Akamba akamũcokerera, Mwathani ũbangĩte atĩa naniĩ? Ndaririo rĩmwe agĩkira, etire Samueli rĩa mbere agĩhũthũka agĩthiĩ, atanakinya kũrĩ mũndũ wetirwo Eli arĩ harĩa arĩwe wetirwo Rora-rĩ, atanakinya harĩ Eli-rĩ agakora hena boundary handũ harĩkũ. Nĩkuga Ngai nĩ atiga gũgwĩta, nĩkuga ndũgwĩtagwo, nĩkuga gũtirĩ na ũtungata thĩinĩ waku. Bwana asifiwe. Kũrĩ ona kĩndũ kĩega gĩ thĩinĩ waku, ona waigua ta ũrahingĩrĩrio, kũrĩ ona ũndũ wĩ thĩinĩ waku, ona waigua ta wenjeirwo irima, kũrĩ ona ũndũ wĩ thĩinĩ waku, ona waigua ta ũtaratoria, still kuna kitu ndani ya moyo wako. Jina la Bwana litukuzwe. Na kĩndũ kĩu reke tũgĩthingate makĩria ya ũrĩa tũrathingata ũrĩa andũ marau. Jina la Bwana litukuzwe.
Eri no age anja na niyo boundary eno akaga anja tondu ndari nayo. Tiga kumukua no ritu, tiga kumurakarira, tiga kumutua thoya ucio gwitanite tondu tieri ugwitire ni hari mugambo uri ugwiti. Jina la Bwana litukuzwe. Tieri ugwitire ni Ngai mutura muoyo reka atia uragwita Ngai ucio gwitite muthingate ariwe. Mwathani arotuteithia kanitha, reke tuthingate Ngai uria wikite atia utwitite. Na nikio kio kia Ngai kirauga atiriri akitondu ni igwithitio uria Ngai afataraga oguo ndari na wasiwasi. Mundu wiguithitio uria Ngai arafatara ndakoragwo na wasiwasi na Ngai wake. Mwathani arogocwo. Mundu wiguithitio uria Ngai arafatara ndakoragwo na nganja. Mwathani arotuteithia ndakoragwo na nganja na Ngai. Ona hana tatigitwe nyika werũ-ini ni amenyaga ni hari undu mwe njui ati mukuri ari oki ari o muoyo na munjiti ari o giti-ini. Na Ngai ucio mwambiriria wira mwega thiini wakwa ndarautigirira haha, aretigirira ni wakinyanira. Jina la Bwana litukuzwe. Uguo kanitha tiga kuigua wiru tondu ni wona Rusi ni ambarario. Menya Ngai ucio wambararitie Rusi no korwo nowe unjitite ikora tungatira Ngai uria wiwa na ikora tungatira Ngai uria wiwa mari. Ngai ora ucio nitoe wanjitire ihinda riakwa riakinya ona nie no akandwara, ona nie no akanginyia, ona nie no akandua kiria bataranitie ni gutuo. Ritwa Ngai witu rirotugira rore mundu ucio muriganitie mwire ndugakue ngoro, mwire ndugakue ngoro uria wagwitire ari o giti-ini na ndarikitie nawe. Mwire ni hindi ambiriria nawe na niwe gutwarana nawe. Jina la Bwana litukuzwe. Verse number 3 iranjira ati abai muikare thi andu a Ngai. Verse number 3 iranjira ati nie nanie ngigeikuruka ngithie kwa mumbi ucio na atiriri ngimukora akiruta wira na ngari yake ya kumba nyũngũ. Ndathoma wega Pastor Rusi? Verse number 3 nie nanie ngika atia ngigeikuruka ngithie kwa mumbi ucio na atiriri ngimukora akiruta wira na ngari yake ya kumba nyũngũ. Jeremia ni athika na ikuruka. Biblia ngindandikirwo haya githungu iranjira atiriri, then I went down to the potter's house and there he was making something at the wheel. Jina la Bwana litukuzwe. Ndaikuruka ndakinya thiini wa nyumba ya mumbi wa nyũngũ na kuu nikuo ndamukorerera akiruta wira na moko make na ngari yake agitura na agithondeka. Gituona verse number 4. Uguo ni hari undu mwari wa gatatu ingienda unyite. Jeremia ti gutumana atumana. Mwathani arogocwo. Jeremia ti kuria oria. Jeremia ti thimu ahura. Mwathani arogocwo. Jeremia ni gwituma eka atia we mwene gitumira kiugo kiu gwituma gwitwara we mwene etwara. Ni kuri andu matumagwo ni Ngai no tondu ni andu astarabu muno ri magatuma Bwana asifiwe. No tondu wo ni akirathi kinari riu ningi gitumwo atia kuri mundu ucio guthi gwika atia itakiri warigio ndigothi kawengania thie haria agatuma no we niwe ugutumagwo athie, we niwe ugwathagwo athie. Ritwa Ngai witu rirotugira.
Na nikio kio kia Ngai kirauga atiriri, ni na ni ngigeikuruka ngithie kwa mumbi ucio na atiriri ngimukora. Uguo Jeremia akorerera undu urathie nambe. Ni wega gutaukagwo wi kirathi-ini kia Ngai. Ni wega gutaukagwo uri urutani-ini wa Ngai mutura muoyo. Tondu wataukwo wi kirathi-ini kia Ngai, riria urithie handu ndurithie urikite undu-ini ucio, no urithie ukamba kwirorera. Tondu wi kirathi ona wina ugiriru ucio. Hari hindi mutwaragia na muthuri ungi murata wako kuria Naikuru ngimwira atiriri, ringi ona uwi undu ungigathie handu hageni thia no kamba nawe guki ugatue gutiri undu ki oi. Ndugathie urike handu uthukie maundu maria meguthondeka. Abothio nawe wambe wirorere. Tono korwo Ngai akurehire hena gitumi, na Ngai agutumire kuu kwina gitumi. Jina la Bwana litukuzwe. Na nikio mundu wetirwo Jeremiah akinya thiini wa nyumba ino ya mumbi wa nyongo, akora wira uria urarutwo. Verse number 4, na riri hindi iria nyungu iyo ombaga na riumba riu yathukire ri, o ikiumbwo ri na guoko gwake, agigicoka agithondeka nyungu ingi na riumba o riu, o ta uria mumbi ucio onire yagiriire guthondekwo. Jeremia ni akinya ekorera ni nyungu irathondekwo, na mahinda maria yaturirwo amirikia amirorera akiona ndina ingiro ria kwenda, akimioya o ndakoro yo akimimomora, akimithondeka weru. Mathani arogosho. Ni kuri andu thiini wa nyumba ya Ngai uricemania nao no ritungana nao uri o kigeranio-ini kia Ngai, ugakora mundu nima ni muhunjia no kiugo kiria arekia wi mushirika ukaigwa gitiagiriire. Iniu ni ukugia na uhoro wa gukiriria mundu ucio, tondu ario ombine wanga no guturwo araturwo, no guthondekwo arathondekwo. Mathani arotuteithia ni tukugia na uhoro wa gukiririria ari na ari ithe witu thiini wa ngoro citu, tondu angi ni tugucemania nao mari na mawonje matiganite. O mam ni aragwetire haha aratutariria ni kuri hindi kana ni kuri andu ngicemania nao aria maramui ira-ini riake. Andu acio mararuta wira wa ira uria maramu no makariganirwo atiriri ari ombine wanga na ni ombitwo o toria nyungu ino yombwo ria mbere. Mumiumbie mirora ona ndigana amimomora amithondeka weru. Mathani arotuteithia. At times Ngai ni arekaga tugacemania na andu agithemba kiu, andu mari thiini wa umbi wa Ngai, ni guturwo maraturwo, ni guthondekwo marathondekwo, na Ngai akareka magukuhiririe muno makiria, na Ngai akareka ringi muko mwarutithania nao wira ni kuina murai kwa muhiano nigetha tunyite. Ndumire George ni muini, Ngai agakurehera mundu nima ni areririria kuina na ni mundu endete kuina, no mundu ucio ndoi ki ni kuga atia. Mathani arogocwo. Do you have a heart of accommodating that person? Can you accommodate her or him?
ukumugwata ogeni nigetha umurute umukiriririe na wonje ucio wake wakwaga kurumirira the right key. Tanie ni njui ndirumagerera no ndirio kirathi no ndirafundithio tondu ngikimenya maundu mothe. Wacemania na uria wi sekta iyo ugaikara thi ukaru na ndirakaraga. Tuikarite thi haha ringi twarikia monthly prayer twaikara hau uguo akambiriria kuturuta mahitia. We pastor ni ureka ona nona na ngetiki na koja hau gakwa ndie nikiekiraga ki muno. We pastor Mwathani arotuteithia na ngamenya haha ndio kirathi-ini kia Ngai na tondu ni kwiririe ndireririe gubundithio menyeri ngaki ubini wa Ngai ri Ngai arekaga ugacemania na andu a mithemba yothe. Mundu rahonoka umuthi na rucio akambiriria kuhe rugano rungi no gukiriria kumuhunjiria no gukiriria kumuhe that name ukamwira Ngai no akwendete ono rio na giko kiu Ngai no aragubatara. Nindie ni aigana tungiuria ha gatagata-ini gaitu wanacemania na mundu wanakorwo wina onje uri utangienda kuthikiririo kana kuiguo ni mundu, but at that worst point ya mundu ucio still no agerire ihinda ria kumwenda na ria kumukuhiriria. Mwathani arotuteithia. Ni aigana aciari aigana gatagata-ini gaitu mangitarwo muthi uyu iguru riambiriria gwitana maritwo. Ucio ni Pastor Gladys ni aranyitirire ng'ania na ng'ania. Ucio ni pro ni aranyitirire ng'ania na ng'ania. Ucio ni ng'ania ni arekirio na nona. Ni aciari aigana akiroho muthi uyu mangitarwo na njira iyo. Utungata-ini ria wi thiini waguo ri Pastor Irongo ri kuri mundu ungiuga ni ndathire na wonje kuri Pastor Irongo na ni anyitire hari undu bishop aragwetire awak bishop aragwetire arauga ni kuri mundu ndikane ni ak bishop kana ne bishop aragwetire arauga kuri mundu riremwe ni kumakinyira agukinyire we ni agwetire ndu agithemba kiu agukinyire we ngorwe yori ni kuminamanio minamanagia makiria kana ni umenyitagirira kuri andu ni ndanaigua uthiogo kago kuria kiuria. Pastor Dan no udeithie uria ingiona kana uhe udeithie uria ingiona appointment iria bishop maheanaga nigetha mono amoria sa ona thaici iko ni atangatha ni arona andu ri ndurabatara appointment iki wethie umwa no ngigoka ri ukore kuo ri ingirothio umwa akanjira niguo guthiaga ini ndagicemanirie no mwe wa guku na kinjira no ngina heane appointment ya Ngai thikũ ithatu anga inya urahunjia kihunjio kihana ati. Mwathani arogocwo urarugama ithenya-ini ritari atia ureka maundu mahana atia uraria miario itari atia na ihana atia. Kiugo kiria waragia ri ni kihunjagia kana ni gia kuinamania ngoro makiria. Mwathani arotuteithia. Wanatirĩrĩra ngoro kũragia kĩũria gĩkĩ ni aciari aigana gatagata-ini gaitu mangitarika ati uria ni oikaine ohonokio-ini wake ni atirĩrĩire mũndũ. Ni mandari anyita microphone kuhunjia no ugire kuhunjia no kunyita microphone no ugire kuhunjia no kurugama haha warie uri werorerwo ni mundu uguo rora agakwirorera uguo akauga there is something I admire mwihumbere waku
ni uragocithia Ngai wakihunjia Mwathani arogocwo ati mwihumbire waku ta muthuri ni uragocithia Ngai mwihumbire waku ta mutumia no tonli riria wi kanitha-ini ona riria wina kuria nja ati hari kindu ndiririria miario yaku ni iragocithia Ngai kwanonekana thiini undu thiini waku ungiriririo ni mundu kuri honokete 10 years down the line ona 20 years down the line ona 30 tarusi ari okihonokio-ini no kihani atiriri tondu kuhonoka miaka 30 is not an issue ona no korwo honokete 50 no ni atia wikite uthamaki-ini ucio hari undu wikite wina maciaro aba bishop aragwetira uga atiriri muti utari maciaro niki wikaga ruhonge ruothe rutari maciaro niki rwikaga ucehwo rukehera uthamaki-ini uyu ri ni manduri wagia na that opportunity ya kunyita microphone hunjie no anakora mundu ni kuri mundu ungiririria ni kuri mundu anakurora akiririria gwitanio nawe tondu wohonoki uria arona thiini waku Mwathani arotuteithia kanitha it's high time tutuge matuga kiuria giki nikio nguragia ni aciari igana gatagati-ini gaitu kana ni athuri igana me gatagati-ini gaitu kana atumia maretwo baba agetwo mami ni ciana wiciarire nyoni uguo ni mwana wiciarire uria agwita baba kana mami haya ni igana maretwo aunti kana anko me gatagati-ini gaitu ritwa ranga witu rirogoco uguo ni hakuhi ithuothe turetwo uguo nyeigana gatagati-ini gaitu umuthi ukuri mundu handu aikaraga uguo akauga ati ni we ni uwi nama uhoro ucio ni wama ati ngoro ni ndamikorire at the last point yayo na ngigiriria kegera ngero mutumi ucio ndacemanirie nake iki ni kia upro ifeti murata mwende ati ndacemanirie nake mutumi ucio kinjigirira giki haha ndacemanirie na mutumi ucio akuite bigiga cia ni kuma arauma gwake oguo ore ngicemania nake giti-ini kana broti-ini ngiamba gutithia ngigia na ruo ndita muciari ngiamba ngiaria nake uria wothe ngiahoti kuri mundu wanareka umagare o umwiroreire agithio umwiroreire kuri mundu wanareka ume nyumba-ini ya Ngai akiumagara o umwiroreire o umucuthireirie kuri mundu orire o umwiroreire kuri ngoro ya backslide o ukionaga ni ku backslide ra backslide oro uguo umicuthiriirie Mwathani arotuteithia tondu hinda-ini ria guturwo ni riri ruo na tingi makiragiriria tingi makiragiriria gwika atia guturwo ni anini muno makiragiriria undu-ini wa guturwo kwao ni namba nini ikiragiriria ruo rwa guthondeko wanacemania maundu ari ihinda-ini riu ria guturwo anogete ni muturire aturirwo ria mbere mundu ni maria keri mundu ucio ndangieterera ni wakinduite cia ready wacoka wajokia njikare haria nduike mushirika yo kanitha ndigũikara tondu uma ihinda-ini ria gutu wacemania nake wamwiririe atia
nĩ mwaki wongereire, ona niĩ ndingĩtĩkĩra, nawe umĩria thiĩ, kana nĩ watirĩrĩire ngoro ĩyo. Coka tu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ithe ti Ngai ũrokĩte gũtungatĩra, ithe ti Ngai ũrokĩte kũmathia. Aikorwo harĩ mũbango wa Ngai arakũhete njĩra ĩyo, niwe gũkũhingũrĩra ĩngĩ. Na reke ngwĩre ũndũ, arĩa manakorwo in that to position-inĩ tũu magĩcoka makĩhondũka, magĩcokio thĩ na magĩikara thĩ na magĩtĩkĩra nĩ twacokio, nake submit kũrĩ ũrĩa wambarario. Andũ acio ũngĩthiĩ methe nĩ anini mũno makorwo maikarĩte thĩ. Aingĩ thutha wa gũikara thĩ, Ngai amarutire hau akĩmarogia kũu guothe, akamatwara rĩu harĩ igũrũ mũno. Mathani arogocwo. Tondũ thĩinĩ wake nĩ kwagĩa na ũhoro wa gũkirĩrĩ, gũturwo nĩ kũrĩ ruo. Wathiĩ wacemania na kĩhiko kĩraturwo nĩ Ngai. Mathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na changamoto ciakĩ? Ciakĩo. Ũigua thuburia yakĩra mwena ũrĩa ũngĩ yahĩtia mũndũ kaigua nĩ ibati yari. Nĩ gũturwo reka atĩa? Kĩhiko kĩreka atĩa? Kĩraturwo. Mathani arogocwo. Atĩ waigua rwĩmbo kũndũ kũu, ũkamenya acio matirĩ kĩndũ. Mauga maine rũmwe na maikũrũkie na rwa mahoya. Makome meke atĩa? Meterere gũkia. Mũtumia ũcio akirĩrĩria ihinda rĩu rĩa gũturwo kũrarĩra. Ihinda rĩake rĩa bũthi rĩgakinya. Gũtirĩ ihinda rĩa bũthi rĩkinyaga rĩa ng'aragu rĩtararĩ ho. Mathani arogocwo. Gũtirĩ ihinda guo nĩ njũĩ ndũrenda kũigua no ũkũigua. Gũtirĩ wĩira wa bũthi gũtarĩ wĩira wa ng'aragu. Mathani arogocwo. Mũndũ ambagĩrĩria ng'aragu nĩgetha ũkinye ihinda rĩake. Mũndũ ambagĩrĩria ihinda rĩa kũũkĩrĩrwo nĩgetha ũkinye ihinda rĩa kwendwo. Pastor Daniel, nĩ ũrĩrũgama, warũgama ũkona nĩ mambĩrĩria gũkũnyira. Cia redio wakwa nyũkona nĩ akũnyira. No Pastor Monica arũgama ũkona nĩ gũtheka mareka atĩa? Ũkamenya nĩ ihinda rĩrĩa gwĩka atĩa? Rĩa gũturwo. Ihinda rĩa gũturwo nyitaga microphone kũina. Ũkaigua Georgina nĩ ekũinaga. No we wanyita microphone ndarakũbaki nĩ akira. Na ihinda rĩa gũtu watishwo nĩ tũmaũndũ tũu. Ũkamenya ũkũina ũkorwo ũũ. No wakirĩrĩria Ngai agũturia gũtuĩka arenda. O acio mararega gũkũbaka. O acio no makauga nĩ anengerwo microphone yake atĩa? O acio matarenda kũigua kĩhunjia no magagwethera kanya. Na nĩkĩ mũtanengeraga ng'ania ahunjie? Mana asifiwe. Tondũ ihinda rĩaku nĩ rĩaki. Ihinda rĩa gũturwo arĩ na arĩ ithe witũ. Ũkagĩrĩrwo gũkĩrĩrwo nginya wĩra-inĩ. Ũgokĩrĩrwo wĩra-inĩ nĩ mũndũ o wothe mũracemania nake. No kariu ona ndanjũĩ rĩ, arandĩkirwo ira rĩ, amendera kĩ, anjũria kĩ? Mathani arogocwo. Arandĩkirwo ira na mũthĩ nĩ ambĩrĩria gũgũkĩrĩ. Ndũrĩ wacemania na mũndũ arandĩkĩtwo ira wĩra, no mũthĩ nĩ wonwo nĩ harĩ na kaũndũ karathiaga na mbere kaihĩtio rarĩ narĩo, atĩ nĩwe woka kũrũgama mũira na andĩkirwo ira na wahĩtĩtie wiki igĩrĩ thiru, na oka kũrũgama mũira. Ũkarugwo nginya ũyũ wanjũria kĩ? Athũrĩra kĩ? Atĩ oka kũrũgama mũira wa ũrĩa ndĩrahĩtĩtie na ndararĩ ho. Nĩ ihinda rĩa gũtu. Ũgĩturwo na kanitha ũgĩturwo ndwendagwo nĩ andũ. Kanitha ũgĩturwo nĩ andũ, aca ndwendagwo. No nĩ rĩkinyaga rita wauma gũturwo waigua display. Aingĩ mahĩtũkaga ta ũrĩa Pastor Mũrata Mwende mahĩtũkaga na Reverend makauga hĩndĩ tũkagĩa mbeca no tũgoka kũgũ. No arika wĩra ũcio no tũgoka gwĩka atĩa? Korwo nguo nĩ mamĩkorete ĩgĩturwo matingĩamĩendire. No waiguo display gũtirĩ ũtarĩ kwĩrirĩria.
na ingĩ megũkwĩrirĩria na matirĩhota gũkinya thogora wao, tondũ nĩ harĩ level Ngai agũkinye. Ihinda-inĩ rĩa kĩambĩrĩria kĩa bishop witũ rĩ, Arakeirĩ, nĩ kũrĩ matendaga gwĩtanio nake, ona nĩ kũrĩ matendaga kũmũkuhĩrĩria, no mũthĩ kũrĩ marenda kũmũkuhĩrĩria tondũ marona hena no nĩ marare kirĩrĩria. Gũturwo tigwo ithako, gũturwo tigwo ithako. Na Jeremia nĩ akirĩrĩria, Ngai nĩ atwarahũrĩre andũ marĩ na ngoro ĩno ya gũkirĩrĩria thĩinĩ wao. Jeremia ikarathi akĩrorera, erorera nyũngũ yaturwo o amĩrore yarĩka, ona mwene nĩ acoka thutha, nĩ amĩrorera nĩ ona harĩa bado nĩ acoka nyingĩ amĩmomo. Mũtumia nĩ gũkirĩrĩria mũthuri ũcio agĩturwo nĩ Ngai. Nĩ mano amũhikĩire, no ihinda rĩa gũturwo mũndũ nĩ aturwagwo agakorwo arĩ na wana. Mwathani arogocwo. No nĩ no tondũ nĩ ihinda rĩake rĩa gũturwo, araria ũrĩa wothe arenda, gũtirĩ kiugo ataratuhũka, gũtirĩ kiugo atangĩgĩikia. Nĩ ihinda rĩa gũturwo. Ũcio wamũkirĩrĩria aturwo arĩke, nowe rũciũ ũkamũnyita bara ũguo mũgĩthiĩ, na nowe ũtagaconoka rũciũ kuga geithiai mũthuri wakwa, geithiai mũtumia wakwa. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa kĩrabatarania thĩinĩ witũ tiga gwĩtigĩra gwĩtanio na kĩrĩa kĩraturwo, handũ ha gũkĩũrĩra gĩkuhĩrĩrio kwĩ encourage. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ ũyũ harĩa kanitha ũrĩ wa Theophilus, niĩ heanaga cia gũgũtoo nĩ kuo ndĩ, na nĩguo ndokire kwĩna mawonje makuo, na ndĩ na mawonje makwa maingĩ. Mwathani arogocwo. Na tondũ ndingatirwo ndĩ na mawonje rĩ, ĩrĩa ndekĩra Kĩnyatha na ndĩ mũhunjie na ngekĩra earphone rĩ, ngatinda ngĩthiĩ ũguo na ndĩ mũtungatĩri rĩ, aiko ndingatirwo hĩndĩ ĩyo nĩ Bishop John rĩ, Mwathani arogocwo, hĩndĩ ĩyo nĩguo agetagwo rĩ, ndanyingatire hĩndĩ ĩyo. Ũguo ũrona thaa ici nĩkĩ aretĩĩa naniĩ, tondũ nĩ atĩkĩte part thĩinĩ wa gũturwo gwa. Kũrĩ andũ mendaga gwĩtanio nawe hĩndĩ ĩrĩa marona hena kĩndũ kĩega thĩinĩ wa. Ũmũthĩ ũyũ kũrĩ kũingĩ ingĩthiĩ, makoga gaka nĩ kamwana gakwa, nĩ niĩ ndĩkarerete, no ngamenya macio nĩ mahe. Tiĩ kĩndũ ũbundithĩtie macio nĩ maheni, henania, no ngumo ũretherana. Nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo, methaga ngumo na kĩrĩa marona kĩega, no hĩndĩ ya kĩndũ kĩu gĩtarĩ kĩega ndakĩendire na ndendire gwĩtanio nakĩo. Gĩkĩhũrwo mateke arĩho gĩkĩarĩrĩrwo arĩho agĩkĩarĩrĩ. Ũguo na rĩrĩa gĩakorwo nĩ kĩega nĩguo arenda ũkakwĩtania nakĩo, no ngakĩgoca Ngai, tondũ ona hĩndĩ ĩyo gĩ kĩega rĩ, no kuona monaga itunda rĩakĩo rĩkĩrĩo nĩ andũ, no matirĩrĩa. Harĩ kĩndũ kiugo kĩmwe twaragia hĩndĩ ĩmwe na mũrata mwende na Pastor Margaret, akĩnjĩra ũhoro wa kĩndũ kĩrarĩo kĩega. Ũgakora kũrĩ mũndũ ũrarĩa itunda, na nĩ kũrĩ mũndũ o hau metha-inĩ we kũrĩagwo itunda, nake nĩoka ararĩa rũitiki rwa itunda. Nguhe ngerekano njega nĩgetha ũnyite. Kũrĩ mũndũ ũrarĩa keki, ithe gatimumuthũkaga, kũmumuthũka kũu gũgaitĩka thĩ, hagoka ũngĩ nĩma nĩ arĩa keki no arĩa rũitĩki rwake. Mwathani arogocwo. Ekũrũhataga thĩ akĩrũrĩaga. Mũndũ ũyũ rĩ, no mũigananie na ũrĩa mekũrĩaga keki haha kanitha.
warega gwitanio na kiria kiraturwo hindi ya gigakorwo gikirio kindu kiega thiini wa kindu kiu ugakora we ukiria ruitiki andu aria angi makiria kindu kiria kiega muthi mundu worotire Theophilus na akimiurira hindi ya yari ndarukire mathani ya rogoco eriragiria gwitanio nayo no ndangiho na ndangimikinyira itunda riega rikirio tareke ngwire undu nigetha unyite ndukanahenio ni mundu ni ugathie handu hature ni ugathie handu hake na hakarika ati uge ni ukurira kirathimo kia handu hau ati hindi yo ni hakoragwo ihinda ria kuhanda Pastor Lucy ndirajira ndeka ciakwa ciathira ni hakoragwo ihinda ria kuhanda na ihinda ria kuge gwitu ni turimaga na hindi ya kurima ukoraga utirabatara andu aingi uthiaga mundu uyu umwe agathie akarugama haria kando wa mugunda uguo itinga rigatonya mugunda rikarima kora ni ambiriria guthiunguka rutini cia mugunda uguo karira ukorime haha wega nimira haha wega rikarikia makaino still hindi ya gutema mitaro hatirabatarania andu 20 hokaga mundu umwe ona iti akarugama tinga rigatema mitaro ndagika 30 rikarikia akamunengera mbeca ciake akeinuke rigakinya ihinda ria kuhanda ni kuri uguthio mundu oro umwe athie na itinga rihande na ni kuri uguka mena kimumu kia andu okia rugame kou makahanda magaita mbembe magaita bataraitha magaita mboco gacoka kona angi mamumite thutha magicithikaga makeinuke kibarua gikambiriria hau mwene wira agatigi mundu mwene wira ukamukora ona rucio tondu ndumarikagia manogete rucio kamuona ni aroka mugunda ukuona agithiuguka line to line arathio guo agithika kuria kuratigi mbembe ratigirwo iguru agathie akimiguthaga uguo akimithikaga agathiuguka mugunda mugima ningi thutha wa wiki igiri ukamuona mugunda nyingi ni oka gucirora kana ni ciambiriria gututhoka ikini na wiki ya gatatu na ya kana ukamuona mugunda uriku oro ucio ni oka mbembe ri tuthukire muthenya wa mbere ni amiheaga wiki imwe akamenya wiki imwe mbembe icio the cibatie gukorwo cire igo uguo thutha wa wiki imwe aroka na mbembe ingi arindite akora hari hataramera kamera haha mbembe yurite akatiga the akaga gukua ngoro agathingata undu ucio ni kuri uhandaga uguo agatiga keinuke mbembe ikamera ria nario rikambiriria komera cigatwarana na mbembe uria wathire agitamburukia maguru mbembe no irikura na ria no ririko ona wekira CN mbembe ndikwa gukura no igukura na ria no riguko no menye kiria mbembe nginyuire hari ndawe no wamikira ni kugayana ciagayana naki na ria uria wina hinya gatorio riongi. This is my point. Ihinda ni kinyaga tondu turago thia mugunda nirikinyaga ihinda ria guthie urathiaga moko matheri ugathie na kiondo tona me hakuri kindu nguinuka naki nakio hindu niguo cemanagia na andu bara kworote mwari wa ithe witu muthani arogoco ni irakorire ni irakorire no we ugethie uraikuruka ri ngutware hindu niguo wanjagiria kuona ara urathie kurora mbembe turamenya guthie gugutwara ndikuinuka ro uguo no nguinuka na 3 kana 5 ni kuri arata githemba kiu mahinda maku makuhanda matiariho mationekire mahinda maku maguthigina ndumonaga no hindi iria gwakinya ni rita ria magetha hindi yo niguo andu acio arambiriria kumo arata matiukaga ukirira arata matiuka ugithinika mako mari mwena athu ukiorotwo na no mareka atia no mokaga hindi iria uragacira
na hindi ria urarugama wega na hindi ria ureka maundu maria magiriire. Ritwa ria Ngai witu rirogoco. Ngatia Ngai na ngambararia Ngai na nganenehia Ngai ni tondu ni mutheru na ni mwagiriru. Rugama na magoro maku dakika imwe. Simama tu kwa miguu yako. Simama tu kwa miguu yako. Ndenda tu wenyorothe oro uguo oro hanini. Wenyorothe tu oro uguo hanini. Wire Ngai tu ni thengio. Mwire tu ni thengio. Mwire tu ni thengio Mwathani. Mwire tu ni thengio Mwathani. Mwire handa gukiririria thiini wa ngoro yako. Mwire handa gukiririria thiini wa ngoro yako. Mwire handa gukiririria thiini wa ngoro yakwa. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwire kuria ndanamuko kuria ndanatiganirio. Ngai ungira uteithia ngoro ino yako. Irugame na njira iria yagiriire. Teithia ngoro ino yako kwihanda wega na kurugama wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwire hinda riakwa ria gubundithio na kurutwo niwe. Ndeithia kurugama wega. Ndeithia kwihanda wega. Ndeithia mutura muoyo kurugama na kuringana na kiugo giako thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We Ngai watha Jeremia aikuruke thiini wa nyumba ya mumbi wa nyungu, na kuu ni kuo uri muhera uhoro, kuu ni kuo uri muiguithiria kiri urabatara kimenya na gitaukwo. Ngai tuhe gukiririria kuria twonathie tukaga patient nas. Ngai tuteithie guthikiriria. Ngai tuteithie gukiririria. Ngai tuteithie kurugama na njira iria yagiriire ni tondu wi Ngai muthemba uria mwega. Riba shakaya tarabozaya. My God and my Father, tuteithie gukiririria, tuteithie kurugama wega, tuteithie mutura muoyo gwika maundu kuringana na uria mabatie. Kanitha horo wa mani atiriri kiria andu manarega gwitanio nakio nini-ini wakio no huthani wakio mahinda maria nyaragwo nakio huthagio ni kuri andu marega gwitanio nakio no na mahinda ma kirathimo andu acio matikigwatagira. Twire Ngai aguteithie kunyitirira na kurugama kuringana na kiugo giake. The mighty name of Jesus. Rima yantarabozaya. Riba shaka yantaramamazia. My God and my Father, you are worthy of our praises. You are worthy, Jehovah. You are worthy, King of Kings. You are worthy, El Shaddai. You are worthy, Jehovah Shammah. Rima shaka yantarabo. Ribo zakabagana. Rima mazakabagana raboshaya. Ribo sheka yantaramamazika. My God and my Father, niwagereire gutio, niwagereire kwambarario, niwagereire kunenehio, niwagereire kugocwo, niwagereire gutugirio, na gutia mutura muoyo. No ukorwo wanakorwo ruo-ini, no ukorwo wanakorwo maithori-ini, korwo wanakorwo thiini wa kieha ukiona tutiganeirio. Twire Ngai ihinda-ini ria uturi wakwa, ihinda-ini riria urandura, ndeithia gukiririria, ndeithia gukwihoka, ndeithia gugweterera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rima shaka yantarababazia. Rima yantarababazia. Ribo shaka bakandaramamazika. My God and my Father, Ribaba Shakayanta, Rimama Zikarabaganda. Oh my God, have your way, Jehovah God. Weteria hinya mwero, twire Ngai ndetie hinya mwero, mahinda mayora ndura, ndetie hinya mwero, ni uria muko, ni uria raihiririo, ni kuri andu matarienda gwitanio nawe, tondu ni guturwo raturwo ni Ngai, tumwire otori oturaga be otoire, ndetie hinya mwero, ndetie utugi mwero, ndetie
ciatha ciaku rimashaka baganda ribayantara babazika baganda. My God, my God, my God, hinya mworo mwathani, hinya mworo kigongona kiama horabashaka baganda. No korwo guturwo gwakwa nindaingatirwo from one point to another, nindokereirwo from one point to another, nindashambirio kona-inĩ ciothe ndathire. Ngai he hinya mwerũ, he gũtaũkwo atĩ nĩ gũturwo ndĩraturwo. Aingĩ matirĩtanio naniĩ, aingĩ matirienda kuohithanio naniĩ, aingĩ matirienda kũnyitithanio naniĩ. Hũrabaya ntarabo rimashikabagana riboya ntaramamazia. My God, my God, my God, teithia nĩ tondũ nĩ ũheanaga hinya, teithia gwĩtaũkwo, teithia kwĩmenya, teithia kwĩmenya, teithia kwĩmenya, teithia kwĩmenya. Kũrĩa ndanathiĩ ngakua ngoro, Ngai ũkĩroteithia kwarahũka na kuga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rimashaka baganda. No korwo wanathiĩ kũrĩ andũ ũkageria kũmatarĩria kĩroto kĩrĩa wĩna kĩo, muoroto ũrĩa wĩnaguo, maono marĩa wĩnamo, o ta kĩroto-rĩ, andũ acio magĩgũthinĩkania, andũ acio magĩkũruma, andũ acio magĩgũcambia, andũ acio magĩgũkĩrĩra. Ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai ucio mwambĩrĩria wĩra mwega ndarĩ gũtiganĩria, ucio mwambĩrĩria wĩra mwega ndarĩ rekothire. At one time ribo shakabaganda rima yantarabobozia rima zakabaganda ribo yantaramamazia riba shikabaganda. My God, my Father, you are worthy, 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 my Master. Wegai kehoti, wegai kehoti, wegai kehoti, wegai kehoti. In the mighty name of Jesus, we surrender before you, Jehovah. We surrender before you, our Maker. Toture mwathani, toture totuike, kere orenda totuike, tothondeke mwathani, totuike kere othagathagite, kere oharĩrĩirie. Give us strength, give us power in the mighty name of Jesus. Ũkirĩrĩria ruo rwa gũkĩrĩrwo mahinda marĩa tũraturwo, ũkirĩrĩria ruo rwa kwarĩrĩrio mahinda marĩa tũrathondekwo. Just tell our Maker to give you the strength, mwĩrĩ akũhe hinya mwerũ, mwĩrĩ akũhotithie, mwĩrĩ agũthondeke, mwĩrĩ mũtũra muoyo. I surrender before you, I surrender before you, I surrender before you, I surrender, I surrender, I surrender, I surrender, I surrender, Pastor Yogo, I surrender, I surrender, I surrender before you, I surrender before you, I surrender before you. Mashakabaganda Rimayantarabubuzaya Ribashakabaganda. Just surrender before our God. Wambia Bwana ruodana igua ruago kerero nidamenya dari oturine nidamenya negothodeko nidamenya negothodeko thathodekagwo niwe okerero ndokereirwo ona ciana ciakwa ona muthuri wakwa ona mutumia wakwa wokererwo tuokereirwo.
nitwamenya nĩ gũturwo tũraturagwo, nitwamenya nĩ gũturwo tũraturagwo, in the mighty name of Jesus. Riba shakabaganda, riba shakabaganda, riba shakabaganda, riba shakabaganda, riba shakabaganda. Oh Jehovah, take control in my life. Chukua shukani ndani ya maisha yangu, chukua shukani. Thamaka kaikehoti, thamaka kaiwekaga, thamaka kaiwohoraga, kayohikagia, thamaka kaiwekaga maundu manene. Ndatangatha kuria ndanahuduka thutha ni tondu wa ruo, ndagerithĩirio mĩnyora rwendo ya kũngucia thutha, nĩyo ndamĩtuanga, nĩyo ndamĩtuanga, ndetigithũkania na ruo rwa mũthemba wothe. Riba shakamaganda, riba shakamaganda, Rimayantara babazia, Ribozaka baganda. My God and my Father, Rosinero, we surrender before Maker. We surrender before you, Jehovah. Ruo twanagerera kũngĩ twathire tũkĩona ta twakinyĩte, but all the way ruo rũkĩambĩrĩria rwa gũkĩrĩrwo. Ndiũĩ nĩ kĩĩ kĩu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wateire nĩ tondũ wa gũkĩrĩrwo. Ndiũĩ nĩ kĩĩ kĩu worirwo nĩkĩo nĩ tondũ wa gũkĩrĩrwo. Angĩ magĩũkĩrĩrwo nĩ athĩnjĩri Ngai, angĩ magĩũkĩrĩrwo nĩ aini zao, angĩ nĩ ahoi wenzao. Raba ya tarabu, ririkana nĩ gũturwo, ririkana nĩ gũturwo, ririkana nĩ gũturwo. Ũraturwo nĩ Ngai, ndũmwĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ndiro ĩno nĩ ndamenya nĩ gũtura ũrandura, nĩ kũndura ũrandura. I surrender, my God, I surrender, I surrender. Ngoro yakwa kũnyiha, njehereria mwĩtĩo, ndũkanae gwĩtĩkĩra kwĩyambararia, kũnguhĩrĩria, gwĩtũgĩria, gwĩkuhĩrĩria. Reke menye na ndaũkwo. Ora mashaka baganda. Aya nĩ mawĩko na maumĩrĩra maku, maũndũ wĩkĩte, marĩa ũtugĩte, marĩa ũtũthondekete. In the mighty name of Jesus. Ribo shakabaganda, rimayantarabu, rimazikabaganda. My Father, my Father, tũtuĩkĩre ũrenda, tũtuĩkĩre ũrenda, tũtuĩkĩre ũrenda. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, Jehovah. Mwathi wako, tũtuĩkĩre ũrenda mwathi wako. In the mighty name of Jesus Christ. Rabashakabaganda, Rabashakabaganda, Rabashakabaganda. Duakĩre ũrenda. I surrender, I surrender, despite the pain. I surrender, despite gũkĩrĩrwo. I surrender, despite kuomoko. I surrender, I surrender before you. Nifanye chombo chako, nifanye chombo chako. Rima shakabaganda. You are the only person knows the pain you have gone through. You are the only person knows the pain that you have gone through. So you just tell our Maker, Durori oreda mwathani, Durori oreda mwathani, Durori oreda mwathani, Durori oreda mwathani. In the mighty name of Jesus Christ. Riba shaka baganda, atehede ore,
Mashakabaganda Domberi ya Jehova Ege kinyerera Jeremiah Age kero aterere Inywe ado anyumba ya Israeli Hidedike mweka Otamopi yoshio Oguo neguo Jehova ekuga Aterere Otauri ariyo parewa Rio nagwa retari eguo koinere Kwa momi ompire Oguo noguo ona inyue muonago Mohana mwe moko-ine makwa Inyue ado a nyumba ya Israeli Twira Ngai ugikinyanira rucini rwa umuthi koine gwako duratu mwathani uri orenda reke nduike kiri orenda reke hanike kiri orenda harabashakabaganda rima yantarabuzaya tumwire mwathani niĩ nĩndarega gũthiaga kũrĩa ndathiĩ ngagũtungata kwa ihinda ngacoka ngaumagara na ruo ngaumagara na maithori mwira this time round nderekereria ngwenda guturwo niwe ngwenda guthondekwo niwe hegukirĩrĩria thĩinĩ wakwa nigetha nduĩke kĩrĩa ũrenda hegukirĩrĩria thĩinĩ wakwa nigetha hanĩke kĩrĩa ũrenda hegukirĩrĩria thĩinĩ wakwa nigetha nduĩke kĩrĩa we ũthagathagĩte kĩrĩa we ũharĩrĩirie kĩrĩa we ũrenda Rabashakabaganda. Thank you. Rimashakayanta. Waigua nĩ gũkoma mbere ya Ngai. Just tell him the twain have gone. Ruodanagerera. At times in your Koragwan bearable. At times in your Korago Verua. Otagehota gotagereka. Ruodanagerera. Mahita magen your Korago Verua. Rotagehota gotareka. Rotagehota koiguone modoke. Rosinero mbode. Tere kereria hareve. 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 Dua kiri oreda. Dua kiri oreda. Dua kiri oreda. Dua kiri oreda. Mwathi wako otiri odotageka. Otiri odotagekia. Dua kiri oreda. Dua kiri oreda. Nifanye kile utakavyo. Nifanye vile utakavyo. Jeremiah rero na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ndũmĩrĩri ĩkĩambĩrĩria kwaria na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio agĩkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai no ta ũrĩa weyonera nyũngũ ĩ guoko-inĩ kwa mũmĩũmbi we Isiraeli noguo tariĩ moko-inĩ makwa angĩkorwo twĩ moko-inĩ ma Ngai let him position us, let him position you. Acha Mungu akuweke mahali ambapo panakufaa. Acha Mungu akuweke mahali ambapo ni pazuri. Riba shakabayanta rima sikayanta rabo ribo zakabaganda. My God, just position us tuweke mahali ambapo Mungu wangu na Baba yangu unaona panatufaa. Tuweke mahali ambapo panatufaa asubuhi ya leo. Riba shakabaganda rima yantarabobo. When God position you, wakati uchungu utakuja, yeye atakuwezesha to overcome the pain. Wakati Mungu atakuposition mahali ambapo panakufaa, wakati wa uchungu utakapowadia, Mungu wetu atakupigania. Mungu wetu atakupigania. Mungu wetu atakuinua. Mungu wetu atakubadilishia hali. Riba shakabaganda. Riba shakabaganda. Riba shakabaganda. Riba shakabaganda. My God,
And my Father, just position us, tuweke mahali ambapo panatufaa. Mwambie kwa miaka na kwa muda mrefu nimejiweka mahali nilipoona pazuri, lakini this time round nahitaji kupositioniwa na wewe, nahitaji kuwekwa na wewe. Just surrender before him. Wacha ombi hili litoke ndani ya moyo wako. Acha machozi hayo yatoke ndani ya moyo wako. Mwambie, this is my prayer. Hii ni kauli yangu, hii ni kauli yangu. Mungu wangu na Baba yangu, natamani niwekwe na wewe. Mwambie, nimejiongoza kwa muda, nimejiongoza kwa muda, nimejiongoza kwa muda, nimejiongoza kwa muda, lakini Bwana, ninajiachilia kwako, ninajiachilia kwako. Niongoze pamoja na jamaa yangu, niongoze Mungu wangu na Baba yangu, nielekeze, nielekeze Baba yangu. Horabashakabaganda, Rabashakabaganda, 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 in the mighty name of Jesus. Oh my God and my Father, otirio dokore maga wekai, otirio dokore maga arena reithe witu, Ngai witu ni ahotaga maria maremaga mundu, Ngai witu ni amahotaga ruo wanagerera, Ngai witu ahote kurunina maithori wanagerera, Ngai witu no ahote kumanina. Ndwirekererie, ndwirekererie, ndwirekererie mbere ya Ngai uyu witu, ndumwira rucini ruru. Ribashakabaganda, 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 Ribashakabaganda. Oh, ni kuri na andu Ngai ara position, na riria Ngai ara position ya ndoke, ni kuri na deliverance thia na mbere. Ndwirekererie Ngai agutue kiria arenda gugutua rucini rwa umuthi, ndwirekererie Ngai agutue kiria arenda gugutua rucini rwa umuthi. Ni kuri na ukuri wa muthemba urathie na mbere kigongona-ini, ni kuri na ukuri wa muthemba urathie na mbere kigongona-ini. Ni kuri na maundu Ngai aratukura thiini wa rucini rwa umuthi. Muthĩnjĩri ũrĩtha kũra thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Nĩ ndarega, where I'm not a candidate of pain, nĩ ndarega gũtuĩka, nĩ ndarega gwĩtanio na ruo, nĩ ndarega gwĩtanio na ruo. Ribashakabaganda, rimayantaramusikabaganda. My God and my Father, my God and my Father, nidarega gwetanio na ruo, nidarega gwetanio na ruo, nidarega gwetanio na ruo, nidarega gwetanio na ruo, nidarega gwetanio na ruo. In the mighty name of Jesus Christ, Ribashakabaganda, Rimayantarabozika, twanagerera ruo for a long period, but time Ngai witu atuthondeke. Kiugo giake giatwira atiriri ati wewe Israeli uguo noguo tutarie twi moko-ini make, kama vile nyongo ya guoko-ini kwa mfinyanzi, hivyo ndivyo tulivyo kwenye mikono mwake. Mikononi mwako Bwana tunarejea, mikononi mwako Bwana tunajiachilia, mikononi mwako Bwana tunatamani kufanywa kile macho unataka kutufanya mchana wa leo. Mwambie Mungu, mwambie Baba yangu,
uchungu huu umezidi. Ribasha kabaganda mwira ruo ruru nirukirite, mwira ruo ruru nirukiretie, mwira maithori mane makiretie. Oh my God, oh my God, mwira ndanetongoria no ndirenda gutongorio niwe, mwira ndanetwara no ndirenda gutwarwo niwe. Rimasha kabaganda, rimasha kabaganda, rimasha kabaganda, rimasha kabaganda, rimasha kabaganda, rimasha kabaganda. My God, my God, my God, my God. Oh Rabashaka, Mungu wa Israeli. Oh my God, just position us. Oh Rabashaka, Rimazaka Baganda, Rimayanta Rabo, Ribo Shaka Mayanta, Ribo Zika Baganda. My Father, my Father, my Father. Oh Rabashaka, Otiriodokora Maga, Wega you Israeli, Otiriodokora Maga, Wega Ikehoti, Wega Ikehoti, Ribashakaba, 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 Rimayantarabozia, Rimayantara babazia, Rimayantara babazia, Rimayantara babazika. Oh, togiria maithori maya, togiria maithori maya. Ruarwe thainia witoronina, ruarwe thainia witoronina. Oh Ramashika, Rimazakaya, hatuwezi peke yetu, hatuwezi peke yetu, hatuwezi peke yetu. Oh Rabashaka, Rimazika Baganda, Rimayantara babozia. My God, my God, my God. Have your way, Jehovah. Have your way, El Shaddai. Have your way, Jehovah. Ribashakayantara bobozaya, Rimayantara babazia. Numwere mutora muaya. My desire, my desire ni kufanya mapenzi yako, ni kufanya mapenzi yako, ni kufanya mapenzi yako. My desire and my prayer ni kuyafanya mapenzi yako, in the mighty name of Jesus Christ. Mapenzi yako ndio ninayotamani kuyafanya, mapenzi yako ndio ninayotamani kuyatimiza mchana wa leo. Rimashakayanta, Ribozakabaganda, Rimayantara mamazikarabaganda. My Father, my God, Rimashakabaganda. Wetu anamwambia Yeremia ya kwamba atĩ o ta ũrĩa wona thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya mũmbi wa nyũngũ, ũguo noguo niĩ nawe tũtariĩ twĩ moko-inĩ ma Ngai witũ. Ndũmwĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ, we Ngai ũtonaga hinya, we Ngai ũtonaga kĩrĩma, ũgĩũka kũgũthara andũ aku,
Uka kumaruta ruo-inĩ, uka kumaruta kĩeha-inĩ na maithori-inĩ. Nĩwe ndacũthĩrĩria, nĩwe ndeterera Mwathani, Mwathi wakwa, mwene hinya na mwene ũtugi. Thamakĩra ngoro yakwa, thamakĩra ngoro yakwa, thamakĩra ngoro yakwa. Rimashakayanta Riboza mayanta rabozia Rimozika baganda Shabaganda rimazikayanta. My God and my Father, my God and my Father. Shakabagana Riba Shakayantara Bobozaya. My God, my God, my God, my God, my God. Onaria tu online Duiregai haria hotheore. Nirafatara tugo newe. Nirafatara tugo togoria newe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Thank you, Jesus. Thank you, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Hena rwĩmbo rũthiaga o George. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo Baba, Baba ũkĩnjigue. Umĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ. Rwĩmbo Baba, Baba ũkĩnjigue. Umĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ. Ire kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrera, gũkĩra igongona rĩa ngoro yaku. Tũcokere rĩngĩ. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo Baba, Baba ũkĩnjigue. Umĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ. Ire kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera, amũkĩra igongona rĩa ngoro yaku. Mũinĩre rĩngĩ mwĩre nĩngũkũinĩra. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo Baba, Baba ũkĩnjigue. Umĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrera. Ambararia moko mwĩre. Igongona rĩa ngoro yakwa. Cokera rĩngĩ amũkĩra. Amũkĩra igongona rĩa ngoro. Mwĩre amũkĩra ihoya rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yaku. Mwĩre rĩngĩ amũkĩre. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Cokera rĩngĩ tu mwĩre ũguo. Igongona rĩa ngoro yakwa. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo Baba, Baba ũkĩnjigue. Umĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrera. Mararia moko. Ira igongona rĩa ngoro yakwa. Wĩre rĩngĩ. Amũkĩra igongona rĩa
ngoro yakwa. Turaga dumaine ukinyonekera kiurehe otheri ngoro yakwa thĩinĩ na niĩ rĩu nĩ ngũkenera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro ya wĩre ndatũraga nduma-inĩ ndatũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera ũkĩrehe ũtheri ngoro-inĩ yakwa ngoro yakwa thĩinĩ na niĩ rĩu nĩ ngũkenera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa warigithanirie mwana waku endete mũno na ndũrũme ya igongona nĩhonoke ndutĩra mehia mothe nĩguo niĩ nganoka nĩkĩo twathura gũgũtĩĩa na gũkwambararia nĩkĩo twathura gũkũgoca na gũgũtũgĩria tondũ wĩ Ngai kĩhoti maũndũ-inĩ marĩ mothe wĩ Ngai wagĩrĩire gũtĩĩo na kwambarario wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo na gũtũgĩrio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndagũtĩĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru wĩ Ngai mwĩhokeku wĩ Ngai mũigua-tha ona wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ĩtĩkĩra tũkwamũkĩra magongona ma ngoro citũ magũgũthathaiya magũkwambararia magũgũtũgĩria kĩgongona kĩama tondũ wĩ Ngai kĩhoti wĩ Ngai kuga na gwĩka wĩ Ngai ũcenjagia na wĩ Ngai mũgarũri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo atĩa rĩĩtwa rĩaku Mwathani ambararia rĩĩtwa rĩaku Mwathani ndatũgĩria rĩĩtwa rĩaku mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru kuona atĩ ndingĩhakwo na indo cia gũthira ndũngĩhenia nĩ mũndũ ũrĩa ũmbĩte kuona atĩ we ndũngĩhenio ona ndũngĩhakwo ngagũtĩĩa kanitha rũcinĩ kana mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai harĩa kĩanda kĩarĩkĩrĩria gũtwĩra atĩ mũndũ etirwo Jeremia agĩa na ũhoro wa gũkirĩrĩria agĩikara etereire Ngai thutha wa kwĩyonera kĩrĩa gĩathiaga na mbere thĩinĩ wa nyũmba ya mũmbi wa nyũngũ Ngai amũtũmĩte ona ndũmĩrĩri ĩmwe tu ĩrĩa abataraga kũmĩmenya na kũmĩtaũkwo akĩrwo o ũguo mũmbi wa nyũmba areka nyũngũ ĩyo akamĩtura na akamĩmomora na agacoka agatura rĩngĩ niĩ ndiũĩ no korwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ you feel like Pastor Dan ndanamomorwo niĩ ndanambĩrĩria ũndũ ũgathira
Niĩ ndanambĩrĩria ũndũ ũgakinya mũico, ndanambĩrĩria ũndũ na ũgakorwo no kanua tu, no ciugo tu ndaria, ũndũ ũcio ũgakinya hau. Ndoka gũkwĩra ũũ, nĩ kũrĩ Ngai. Thũ ciũĩ kũmomora, no nĩ kũrĩ ũĩ kũmomora na nĩ ũĩ gwaka, na Ngai ũcio nĩwe wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Niĩ ndiũĩ wanamomoka kũ, ndiũĩ wanathario kũ, ndiũĩ wanaharaganĩrio kũ, no ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai ũcokagĩrĩria kĩrĩa kĩharaganĩtio. Ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai ũnyitithanagia kĩrĩa kĩhanĩte ta gĩkinyĩte mũico. Ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai wohithanagia kĩrĩa kĩrahana gĩtakĩagĩte mwĩhoko kaimana. Wĩyũrĩrĩte nĩ tondũ wa ciana, wĩyũrĩrĩte nĩ tondũ wa bamĩrĩ, we wĩihũrĩte nĩ mũcayo nĩ tondũ wa kũrĩa ũciarĩirwo. Ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai, na wothe Ngai eambararagĩria gũtirĩ ũngĩhota kũmũcokia thĩ. Wothe Ngai aririkanaga gũtirĩ ũngĩhota kũmweheria maitho-inĩ ma Ngai ũyũ witũ. Jeremia arerirwo ũguo nĩguo andũ a Isiraeli matariĩ, o ũguo nyũngũ ĩyo ĩ guoko-inĩ kwa mũmĩũmbi, ũguo noguo Isiraeli ĩtariĩ moko-inĩ makwa. No ndĩmũtharie na no ndĩmũture, ndĩmũtue kĩrĩa ndĩrenda mũtuĩke. Kanitha, reke challenges itigatũme you give up. Reke challenges itigatũme you feel like no arekania na ũndũ ũcio. Just hold on. Kiugo kĩa Ngai kĩrandirikania Ngai ũrĩa mwambĩrĩria wĩra mwega thĩinĩ waku na thĩinĩ wakwa. Ngai ũcio nĩ arĩtũma wĩra ũcio kinyanĩre. Ngai ũcio nĩ arĩtũma wĩra ũcio gacĩre. Ndoka gũkwĩra wĩ ũtũire kĩrĩma ũmathagia Ngai, nawe ndakũigua mũgambo wa Ngai. Ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai, nĩ aragia rĩa mbere, akaria kerĩ ona gatatũ. Niĩ ndiũĩ wanagerera moko-inĩ mahana atĩa, no korwo wanagerera moko-inĩ ma Masaũlũ marĩa matendaga kũigua, nĩ kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩoya ithenya tiga ariũ ao, tiga arĩ ao. Ũguo kĩrĩa Saũlũ ciekire nĩ kũgeria kũnina kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ndwĩrekererie tu kwĩ Ngai ũyũ. Kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, ngoro iria ciunĩkangĩte, ngoro iria itihangĩtio, Ngai ũyũ witũ ndairagio ngoro nĩcio. Ona gũtuĩka wĩihũrĩte ironda na nguraro cia kũrĩa wanagerera, nĩ kũrĩ Ngai wohaga ironda icio. Nĩ kũrĩ Ngai ũrigitaga ironda icio. Nĩ kũrĩ Ngai ũtigagĩrĩra nĩ eka ũndũ ũngĩ mwerũ na ũndũ ũngĩ wa mwanya. Nĩ kũrĩ Ngai ũhandaga kĩambĩrĩria kĩerũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũhandaga ũtungata ũngĩ mwerũ. Nĩ kuona ndĩrona a new beginning thĩinĩ wa ngoro ĩrathinĩkanĩtio, thĩinĩ wa ngoro yathĩrĩirio nĩ mũndũ warĩ igũrũ rĩaku agĩgwathĩrĩria gũtũũra ũrũraga werũ-inĩ wa maithori na wa ruo. Nĩ kũrĩ Ngai ũkinyagia werũ mũthia. Ona werũ-inĩ ũcio no kũrĩ Ngai ũtumũraga gĩthima werũ-inĩ ũcio. No kũrĩ Ngai ũrĩa atũmaga kũndũ kũrĩa kwĩna riũa, aratũmire Isaka ahande tondũ wa kũmwĩhoka, na aragetha tondũ matigethaga tondũ wa kĩmera, no andũ mamũkagĩra magetha nĩ tondũ wa Ngai. Ona ruo-inĩ rũu Ngai e thĩinĩ wa ruo no kwamũkĩra magetha. Maithori-inĩ macio wĩ thĩinĩ wamo, Ngai nĩwe gũcũngĩrĩria wamũkĩre kĩndũ gĩa bata na kĩndũ kĩa goro. Kanitha, ndarĩkĩrĩria gũkwĩra atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra. Mwari wa ithano nĩguo yarĩkĩrĩria kuga,
ndũmĩrĩri-inĩ wa ĩno. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra ngĩrwo ũũ atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ithe ndikĩmwĩkĩte, ithe ndikĩmwakaga o ta mũmbi ũcio. Ũguo noguo Jehova ekuga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ rĩrĩ guoko-inĩ kwa mũmbi, ũguo noguo na inyuĩ muonagwo mũhana mwĩ moko-inĩ makwa. Inyuĩ andũ a Isiraeli, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, tiga kumanya na tiga gũcakaya nĩ tondũ wa muonere wa andũ ũrĩa marakuona. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũguo nĩguo muonagwo mwĩ moko-inĩ makwa. Na njĩra ĩngĩ, the pain you are in, God is part of it. Amen. And he's gonna strengthen you. Amen. Mathani arogocwo. Nĩ gũtoranĩria na nĩ gũtũma ũtorie na ũkinyanĩre. Nĩ tondũ wa matha na ndagĩka ciakwa ndĩrona nĩ ciathira, ĩtĩkĩria nginye hau, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Karibu Pastor Lucy. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndore macereirwo nĩ igũrũ maigaga hallelujah hana ũguo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Muheani, mutugani, kumoya bawe kamakene elikaine, kumotende, neto iwete, onale unepigete wekana wega. Amen. Abarariai Pastor Dan Moko, muge Ngai mũrathime, Ngai mwĩke wega, Ngai muongerere, hinya ũcio waima Ngai mũcokerie, ũhoti ũcio wothe umagare gũkũ nginya Naikuru, ũthiĩ ũgathamake igũrũ rĩa itũũra rĩrĩa rekereirio nĩ Ngai. Ngai mũrathime, Ngai mwĩke wega, ugai Ngai mũirigĩre, ugai Ngai mũtuge, ugai Ngai mũrigicĩrie, Ngai mwĩke maũndũ mega na motugi. Amen. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũkenetio nĩ Ngai. Ngai nĩ atũkenetie. Amen. Nĩ atũthekia ta ũrĩa athekirie Sara, akĩmũhe na ũgwĩtwo mĩtheko. No ũtanathekio tũmwegeke. Mũndũ ũtanathekio guoko igũrũ, mũndũ ũtanathekio nĩ igũrũ guoko igũrũ. Ithuothe nĩ twathekio, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, tũkũgĩa na break hanini, tũcoke twenderee na mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya wa kaigana na he rwĩmbo ndaigua thĩinĩ wakwa hĩndĩ ĩyo Pastor Daniel ekũhunjagia rũrario ũhoro wa rĩũmba, atĩ rũraina atĩrĩrĩ: rĩũmba guoko-inĩ kwa mũmbi, rĩũmba guoko-inĩ kwa mũmbi, kĩndũ kĩhie nĩ wĩhiana mano gĩthere rĩngĩ ta rĩũmba guoko-inĩ kwa mũmbi, rĩũmba guoko-inĩ kwa mũmbi, rĩũmba guoko-inĩ kwa mũmbi, kĩndũ kĩhie nĩ wĩhiana mano gĩthere rĩngĩ ta rĩũmba guoko-inĩ kwa mũmbi. Amen. Ngai rathima maĩ marĩa me mbere-inĩ itũ tũkĩmanyua,
tukimahuthira kigongona githeru kia mucio wa matu-ini gituongerere hinya wa mwanya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uria urekereirie mai macio arorathimwo niwe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Barikiweni, barikiweni. Amen. Kwangu ni mengi, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Yale fanya kwangu ni mengi, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Yale umetenda kwangu ni mengi, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Yale umetenda kwangu ni mengi, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Yale umetenda kwangu ni mengi, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Yale umetenda kwangu ni mengi, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Theophilus TV, Murata wa Ngai.